TV. Atho cia mwanya muno makiria mwĩrĩ wa Inooro TV nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no ũrathiĩ ũũ wega. Nĩtwaingĩra tabarĩra-inĩ ya uge waku. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria itemi rĩa andũ ethĩ makĩria harĩ kũgacĩrithia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ica ikuhĩ nĩtũkoretwo tũkĩona andũ ethĩ makĩria amwe makĩhũthĩka nĩ ateti gũkorwo makiugĩrĩria ang'ethanĩri ao oro hamwe na gũgĩthararia thayũ wa mũingĩ. Hihi nĩ atĩa mabatiĩ gwĩka na makĩria ma mothe mwerekera-inĩ wa gĩthurano twerekeire kĩa mwaka wa 2027. Ndirĩ wiki gũkũ studio-inĩ citũ nĩ amu ngĩrĩ na andũ acio ethĩ na atongoria ao arĩa magũkorwo makĩndeithĩrĩria gwĩtaũkwo nĩ njĩra irĩkũ hihi maranyita kana maranyita itemi atĩa hĩndĩ ya kambĩini, ona thengia wa gũkorwo makĩhũthĩka na kũrĩhwo nĩ ateti nĩgetha makiuganĩrĩrie. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, ngwĩhoe tũkinyũkithanie naye ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩ twanjĩrĩria mũtambũrũko ũyũ wa uge waku nginyagia harĩa tũrĩwĩkĩrĩra gaturumo. No mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ, njĩtĩkĩria nyambe ngũmenyithie ũrĩa bũrũri ũhana. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũmbunge wa Manyata nĩwe Gĩtonga Mũkũnji nĩ ateteire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũrorotwo nĩ atongoria aruna kĩa mũng'ethanĩro gũgĩtuĩka nĩ marahũthia na kũhũthĩra gĩthũri. Akĩaria arĩ itũra-inĩ rĩa Kithungururu hĩndĩ ya kũneana wabici ya cibũ yakĩtwo nĩ NGCDF, Mũkũnji orĩtie atongoria aruna Gachagua kwa mũng'ethanĩro metheme kwanjia gũkanĩrĩra, akiuga mabatiĩ kwerekeria mayo mao mothe harĩ kũng'ethanĩra na President Ruto. Amerite no nginya mamenye atĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro Gachagua nĩwe ũrĩ na ũnyiti mbaru ũrĩa mũnene. Ukiona mtu anatusi Rigiji, huyo anataka Kasongo arudi. Kama si Rigiji, the opposition would be very weak, kwa sababu hakuna mtu ako na bidii ya kufukuza Kasongo kuliko Rigiji. Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Lakini wewe huwezi kaa de useme unataka kiki, unataka kuitwa mkubwa, unataka kuitwa principal. Pia wewe tokea, jitume kama wengine, si ndio? Kuna wengine hata mkutano kama hii hawajaifanya, lakini wanasema sisi ni bazuu, sisi ni bazuu. Kila mtu ang'ang'ane upande yake. Matiang'i ashike kule Kisii aweke kwa mfuko. Sifuna ameendelea kushika kule Western, aendelee kushika. Kalonzo Musyoka ashike Ukambani vizuri. Naye Rigiji amekamata mlima ama hajakamata? Wakati anasema Rigiji amekamata mlima, amekamata mlima. Sasa wengine wote sisi tufuate. Na tumesema tunataka namna hiyo ili huyu rais, kwa sababu ametuonyesha madharau, aende nyumbani. Ameongeza ushuru, shaifanyi, masomo ameharibu, alafu yeye kazi yake ni kutuambia tu amejenga nyumba. Nyumba mmeiona Kithungururu? Na nyumba mmeona Kithungururu? Kasongo ni one time, si one time. Hapo nasema Kasongo ni one time, one time, one time. Ibrahim Arero ũrĩa nĩ mwĩkũĩro mũnene njũragano-inĩ ya Nasibo Tadicha, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 kuma itũra rĩa Markaga Melti Isiolo, nĩ akinyĩtie igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩathanĩte ambe ekwo thuthuria wa ũgima wa meciria. Tadicha oragirwo na njĩra ya ũnyamũ na mwĩrĩ wake ũgĩikio kĩoro wĩna nguraro cia gũcinwo na acidi na oho gũcinwo. Igoti rĩathanĩte riboti ya ũthuthuria wa kĩmeciria ũgakinyio igoti-inĩ tarĩki 20 mweri ũyũ mbere ya cira kwambwo. Nataka serikali na watu wa gender wasimame na mimi vile tayari wamesimama na mimi, especially DCI. The phone of my daughter has not been recovered. It looks like this matter need another deep intelligence investigation so that the more evidence will be provided during the processing of this issue. I appreciate the stakeholders for their standing with me. To make sure that the witnesses will be availed at the rightful time when that time comes. So we are here together with this family and also the other stakeholders here in Isiolo to follow keenly on this case. This is the first mention. As such, the law requires that a mental assessment be done before plea is taken. A mental assessment is therefore to be done and a report to be filed. Mr. Abdullahi Advocate is appointed to represent the accused person in this matter. The matter will be mentioned on the 20th of August to confirm progress and to give a date for plea. The accused person will be remanded at Isiolo GK prison until then. Ya kirima na kuria arakorwo akiuga matonye thirikari-inĩ nene kuona nĩ makoretwo makĩhũthio na kũnyararwo nĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DP nĩwe JB Muturi, Lenny Kivuti na Peter Munya gatagatĩ ka angĩ metĩkĩre kũruta wĩra na thirikari nene nĩguo gĩcigo gĩa Mount Kenya ya irathĩro gĩteithĩke. Wewe JB Muturi, wewe Munya, wewe Rene Kivuti, kunja pande ya Mount Kenya East tufanye kazi pamoja. Kunja mkae chini na Profesa Kithure Kindiki. Profesa Kithure Kindiki hako tayari. He is the Deputy President of the Republic of Kenya na yuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Wacheni kuenda kwa kona ya utapeli ya watu, ya mtu ambaye ako na madharau. Vile alitukana William Ruto, vile alitukana Profesa Kithure Kindiki, ndivyo hata nyinyi atawatukana kila siku. Madharau lazima ikome. Kutoka Donyere kufika Doshi, kuelekea Masinga, kufika Sagana, kwenda mpaka mahali inaitwa Njokere, kwenda mahali inaitwa kona ile ingine. Hiyo yote tutashikana, tukae kama kitu moja, tuhakikishe ya kwamba tuko ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei. Jamii ya Mlima Kenya inachungwa sawasawa na Mheshimiwa William Ruto. Ndiyo maana State Department zile nononono zile siko na chakula ya kutosha. Nake speaker wa bunge ya gĩbũrũri nĩwe Moses Wetangula nĩanyitanĩire na arĩmi a igwa harĩ gũkũmithia ũrehi wa cukari wa kuma nja ya bũrũri na ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ na gũthararia thoko ya arĩmi a igwa. Akĩaria gĩikaro-inĩ na anyiti itemi ũrĩmi-inĩ wa igwa, Wetangula augĩte cukari ũyũ kuma nja nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga iganda cia cukari itarĩ na ũhoti wa kũgũrĩra arĩmi igwa-inĩ ciao kana kũmarĩha. Augĩte mbunge ya bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere na kũrũmia mawatho ma kũgitĩra mũrĩmi wa gũkũ bũrũri-inĩ, agĩkũmithia na njĩra nene arĩa maraingĩria cukari wa ngungo bũrũri-inĩ. What is also choking the revamped sugar mills is reckless importation of sugar. Yes. And you, if you are the apex body, you must spiral back to the farmer. If the mill is milling and selling, the farmer will be paid. Yes. If the mill is milling and piling sugar and not selling, even the 1 week payment routine will collapse. Yes. Because he has to mill, sell his sugar, pay the farmer, pay his workers, and meet his obligations. Our constitution says the foundation of our nation is the strong family. And if the family is able to live on their land, feed their children, take their children to school without bothering anybody, that is the country we want. Self-dependence for everybody. And I know for sure that cane farming is profitable if it is well managed. Mkulima wa miwa amekuwa one of the poorest persons in this country. Ukiangalia kwa wakulima wote wa kofi, wa majani na wa sukari, unapata mkulima wa miwa ndio maskini kwa wote. Then you ask yourself why, if I can have a plant sugarcane for 20 acres, why am I so poor? You find that the production system and even the laws zinatuumiza, especially when it comes to sugar pricing. Na hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma ithaa riri. Mohoro mangi ni wona cihanda wega thaa 7 cia miaraho o turia turathie na mbere na gukuhariria o uria marathie na mbere makihanika guku bururi-ini ona nginyagia nja wa itoka cia bururi. No riu gwa thaa ici reke tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi kuria turakorwo tugithurima itemi ria andu ethi makiria hari kugacirithia thayo wa bururi mahinda-ini maya ma kambeini makiria ma mothe githurano-ini kinene. Ni atia mabatie gwika na ni atia mareka nigetha gutigirira matinahuthirwo na matinarihwo ni ateti aria marakorwo makimariha Nĩgetha makorwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ na makĩria hĩndĩ ya mĩcemanio ya campaign. Studio-inĩ citũ, ta ũrĩa ngwĩrire, ndikĩrĩ wika, nĩ na atongoria a andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ magũkorwo makĩndarĩria nĩ atĩa hihi mareka maũndũ mũtambũrũko-inĩ wa kwĩharĩria gĩthurano-inĩ twerekeire gĩa 2027. Na tũkwanjĩrĩria nawe, bwana Njoroge, ũkĩgeithagia mwĩroreri amba ũtũgeithie. Thengiũ mũno, Gĩtonga wa Mbui. Harĩtwa nĩ Njoroge wa Kĩboro kuma wodi ya Kanjuĩrĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Olkarau, kũrĩa tũrarĩ na kivumbi kĩrĩa kĩraharaganirie mũndũ ũgwĩtwo Kasongo kana Ruto. Na njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gũkũ o rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ na ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩa 2027 na itemi rĩrĩa mbeũ njĩthĩ megũtema. Na already nĩ tuonete, tondũ nĩ tũratemeirwo gacĩra kega mũno kũrĩa Olkarau, ta ũrĩa ngũgũtarĩria, na aikari aingĩ mũno a kũrĩa Kanjuĩrĩ ward nĩ maikarĩte meteire mũno maigue ũrĩa tũgũcira, tondũ ndĩrerwo na nĩ maranjĩra ona mena mũndũ wĩtagwo Simon Ngure kũrĩa Ngorika. Ũndũ ũcio nĩ njũĩ jeshi yothe ĩrĩ ndĩ na nĩrenda kũmenya ũrĩa tũramacirĩra na ũrĩa tũgũteithania nao, na no tũrateithanĩtie nao mũno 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 thĩinĩ wa gĩthurano kĩu kĩrarĩ kuo kĩa ũmbunge kĩa Olkarau, na nĩ mararutire wĩra mũthaka mũno na mwega mũno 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 mũno. Koguo ũcio no nyende kũmacokeria ngatho mũno na njokerie aikari othe a kũrĩa Kanjuĩrĩ ngatho, nĩ tondũ nĩ twaigire thayũ na tũreka gĩthurano kĩega na tũrahotana na ũhotani mũnene ona ũrĩa tũterĩgagĩrĩra. Na njuge, Gĩtonga wa Mbui, to tũraria ũhoro wa andũ ethĩ, nĩ merutĩte maũndũ mega mũno marĩa niĩ ndĩronire, ona nĩ ndĩrakena thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ kuona ona mbia ciarehwo nĩ marahota kũrũgama, ona matarĩ na mawĩra, ona matarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ gũthũkũma, nĩ marahota kuga mbia icio na maheo megũtua matua mao kũringana na ũrĩa marona nĩ wega. Ũndũ ũcio makarĩa mbeca, no makinya nĩ gũtua matua na makinya nĩ kũrangĩra kura, makerutĩra na ngoro ĩmwe, makaruta wĩra mwega nginya gũkĩra borithi. Ĩĩ, thengio mũno, Gĩtonga. Alright, nĩ njũĩ no tũrĩmũrĩka ona makĩria ma maũndũ marĩa makĩyumĩrire hĩndĩ ĩyo. Nĩ tuonire kwĩna tharĩkĩra haha na haha hĩndĩ ya gĩthurano na hĩndĩ ya kambĩini. No mbere ya tũingĩrĩte hau, no tũgeithio nĩ bwana Gatimũ. Geithia mwĩrori wa Inooro TV. Thengio mũno, bwana Gĩtonga. Ngetwo ngetĩka Gatimũ, kana andũ aingĩ makĩmenyaga Gatimũ wa Mamlok mũno mũno nĩ ũndũ wa gĩthomo. Kuma mwena ũrĩa wa Mathĩra Karatina nĩkuo ũiguaga magĩgwĩta wa Mũnyoro. Ĩĩ, kwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na ngakena mũno nĩ gũkorwo mwena ũyũ. Ngeithi nyingĩ kuma Mathĩra, na andũ acio nĩ akenu mũno na makauga tũthiĩ na mbere na gũtindĩka ũhoro ũyũ nĩguo mũico wa ũhoro tũkĩmenye na tũgĩtue matua. Ĩĩ. Alright. Nĩnjũĩ no tũrĩhutĩrĩria nginya maũndũ maingĩ makĩgiĩ gĩthomo, nĩ amu nĩkuo andũ ethĩ makĩrĩ makĩria ma university-inĩ, ona ũhoro wĩgiĩ ona marĩhi ma university na kĩ. No mbere ya tũingĩrĩte hau, bwana Njoroge, ũhoro wĩgiĩ nĩ tũrona hĩndĩ ya campaign kana hĩndĩ ĩno, ona gũtuĩka atongoria marakiuga matianjĩtie campaign, tũrona hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti gũkiugĩrĩrio kana rĩmwe ũkona mĩcemanio nĩ yatharario. No ũrakorwo arĩhĩte nyanake ici irathararia mĩcemanio? Wa mbere niĩ, Gĩtonga wa Mbui, nguga atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ na thĩna mũno, nĩ tondũ kwĩragwo karemwo nĩ gũtua matunda rĩ, nĩ kaugaga ona ti meru. Na andũ arĩa ũngĩkona mũndũ wothe ũraruta wĩra ũcio wa gwetha andũ a gũthiĩ kũharagania igongona kana gũthiĩ kugĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, mũndũ ũcio akoragwo agĩtĩkĩra thĩinĩ wake atĩ nĩ mũhote na ndarĩ na ũhoti wa kũhũrana na mũndũ ũcio na njĩra ĩrĩa ya kĩhoto kana ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu kũrĩa gwitũ Ol Kalou, ũngĩrora hingo ĩrĩa kũrarĩ na campaign, gũtirĩ mũcemanio no ũmwe ũngiuga nĩ ũrathire kũrekwo mũcemanio ũraharaganio kana kũrauganĩrĩrio. Kũrarĩ na thayũ mũno. Andũ a mwena wa UDA magathiĩ mageka mũcemanio wao, makarĩkia, makainũka. Kũrĩa kũrarehaga thĩna nĩ rĩrĩa goons iratũmagwo nĩgetha ihũre hihi ta ngari ya ngari cia gũthiĩ igĩtangathaga, kana mũthenya ũyũ wa gĩthurano ũrakora goons nĩ ciatũmwo, tondũ ayuthi o ene na aikari ta rĩu hasa ni kũrĩa nyumĩte Ol Kalou constituency na kũrĩa Kanjuĩrĩ ward, ndirona mũyuthi ona ũmwe. Ũrahũthĩkire kana ũrahũthĩka gũthiĩ kugĩrĩria mũcemanio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Andũ arĩa marahũthĩka nĩ a kuma na nja, magatũmwo kũndũ mataramenya wega, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩ waiguire Wanjikũ wa Mũhĩa, mũtumia twendete mũno, mũjumbe wa kũrĩa Kĩbĩbĩri, oiga aikari a Olkarau nĩ matuĩte matua ma kwĩrangĩra ene na kũiga thayũ, atĩ mona mũndũ wothe wa kuma na nja nĩ mahotaga kũmũria, werĩ wĩ waũ na umĩte kũ, nĩkĩ wagĩra gũkũ kũndũ ũcio. Njuge kũrĩ ateti arĩa maremagwo nĩ gwĩka maũndũ, na mũndũ agakorwo ona andũ ene matiramwenda, nĩgetha agirie ũcio ũngĩ gũkorwo akĩaria rĩ, agetha anake, na mũno mũno ona ingĩ matihũthagĩra kũu. Marahũthĩra kuma kũndũ kũngĩ makamarehe na gwitũ. Niĩ Olkarau na njokerie andũ aitũ mũno ngatho, mararutire wĩra mũthaka na mwega, na ndĩreciria ona 2027 ũguo noguo gũgaikara, tondũ mũndũ aheagwo rũtha rwa gũthiĩ kwĩyaria kwĩ Wanjikũ, atue matua rĩwe kana wĩna kĩndũ kana ndũrĩ, agũthikĩrĩrie nĩgetha ahote gũtua matua ũtongoria ũcio waku kana nĩ harĩ ũndũ ũkũmũteithia. Njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona thirikari nĩyo ĩikarĩirwo nĩ maũndũ mũno, na nĩkĩo ũrona mathondekete rũhonge rũrũ rwa gũka gũthogotha, tondũ kwaria gĩtonga wa mbũi, rĩrĩa thigari cioka ciĩhumbĩrĩte maitho atĩ ndũngĩhota kũmenya mũndũ ũcio nũ, akunĩkanĩtio ũthiũ na ndarĩ na uniform, ũndũ ũcio nĩ ũratwĩkĩra guoya mũno, tondũ andũ acio gũtirĩ ũndũ matangĩka, tondũ ndũgũcoka kũhota gũthiĩ kũmenya mũndũ ũcio nĩwe unaumĩte kũ. Kũndũ ũcio niĩ ndĩhoe tu thirikari ĩtĩkĩre tũgĩe na thayũ, tondũ andũ aya ona thutha wa ithurano ici ciarĩka no magakorwo makĩruta mawĩra maya maganu, na nĩ ũru mũno kwambĩrĩria ũndũ ũramenya rũciũ ũgatuĩka thĩna ũremwo nĩ kũũnina. Ta rĩu bũrũri ũrĩa wa Haiti, twĩragwo maũndũ mambĩrĩirio gĩthemba gĩkĩ, atĩ ũmũthĩ mũgathondeka, tondũ we nĩ ũrenda gũtetera gĩtĩ gĩaku na nĩ ũrona ndũkũhota gũgĩtetera, ũgathondeka gatukundi gaku gagũtindaga gagĩthoga andũ gakĩmahũraga. Wona marĩkia wona kĩrĩa ũrenda, thutha ũcio andũ acio maticokaga gũtiga ũndũ ũcio wambĩrĩria. Nĩ harĩa ũreraga kana ka ngarĩ, ũgakarera ũkiugaga nĩ kagui kana nĩ kanyau kega ũrona gathaka, no mũthenya wa mũico nĩwe gakarĩa. Ũndũ ũcio bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwendwo tũũmenyerere, nĩgetha goons icio irathondekwo, Ngai atũteithie na atongoria aitũ metĩkĩre othe, ũrĩa wĩ thirikari-inĩ na wĩ nja wa thirikari, twĩtĩkĩre tũige thayũ, tondũ ũcio na thutha wa gĩthurano gĩa 2027 nĩ tũkaũbatara thayũ ũcio, na andũ ake aitũ othe makorwo either me mawĩra kana twĩcirie nĩ atĩa megwĩka, nĩgetha o mũndũ akonaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Bwana Katimo, kĩũria no kĩu. Nĩ aya maratũma nyanake gũkorwo igĩthararia mĩcemanio ĩrĩa tũrona ya kĩũteti? Bwana Gĩtonga, ngwĩre kaũndũ kamwe. Kwĩragwo mũgĩkũyũ oĩ kũhitha ndĩa, ndoĩ kũhitha ũhoro, na kaũndũ gaka nĩ gakoretwo gatũtangĩte ta bũrũri, na mũno mũno mwena ũyũ wa kĩrĩma. Na njuge gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, no ndeto ici no ikuiyumĩria, na no makauga ũyũ nĩwe watũmanire, na kaũndũ kau gagakorwo mũno mũno nĩ mbeũ njĩthĩ iratũmĩka. Niĩ njuge nĩ gatũtangĩte mũno kaũndũ gaka, na mbeũ njĩthĩ rĩ ĩgakorwo ĩgĩtũmĩka. Aya maratũmana rĩ, kũroneka mbeca makĩrĩ nacio, tondũ ti mwanake ũmwe kana erĩ, nĩ gĩkundi, nĩ gĩkundi kĩroka. Na toguo twerwo ũhoro wa Olkarau, mbeca nĩ ciaitirwo nyingĩ kũrĩa. Ũrĩa waitire tũtikĩũĩ, no reke ngwĩre Gĩtonga, mũgĩkũyũ oĩ kũhitha ndĩa, ndoĩ kũhitha ũhoro. Ũhoro no ũkeyumĩria na tũmenye, tũtikũgweta marĩtwa, no ũhoro no ũkeyumĩria. No ĩ hihi nao ũyũ ũrarĩhwo rĩ, mũyuthi ũyũ ũrarĩhwo rĩ, aretĩkĩra kuoya mbeca nĩkĩ hihi, nĩgetha athiĩ athararie mũcemanio ene? Bwana Gĩtonga, gũtirĩ mawĩra, na ndĩrauga ũũ tondũ nĩ njũĩ na nĩ nyonaga anake mwena wa Mathĩra, mũno mũno harĩa Karatina, anake matirĩ mawĩra, na mũndũ wa mũgucia wa mwĩra he kawĩra ka 500, nĩ ona irio cia mũthenya ũcio, tondũ niĩ nawe na ũcio ũngĩ kĩrĩa twethaga o mũthenya nĩ irio cia o mũthenya na gũikara wega. Nĩkĩo ũrona mwanake ũyũ aheo magana macio matano kana merĩ, gũtirĩ ũndũ aregete gwĩka, na nĩ ũkuona o ũrĩa ũteti ũrathiĩ. wakĩrĩirie rĩ, noguo anake marathiĩ na mbere na kũhũthĩrwo, tondũ thikũ cirarĩ ho hau kabere rĩ, reke tuge kaũndũ gaka ka ngunzi gatiranyitĩte mwaki mũno, no thaa ici nĩ ũrona nginya namba nĩ yanjĩtie gũthiĩ igũrũ. Ngũririkanie kaũndũ kamwe, hĩndĩ ĩno ya maandamano harĩa Karatina he mwanake wĩtagwo Ghost, na agĩka kaũndũ ka maana mũno, akiuga nĩ peaceful demonstration, gũtirĩ gũcinĩra nduka ya mũndũ, gũtirĩ gũikia mahiga, gũtirĩ gwakia taĩri. No mũico wa ũhoro rĩ, no kwarehirwo andũ o acio tũrerwo meyohete, tũtikĩũĩ kana nĩ mũthigari, tũtikĩũĩ kana nĩ nguni kana nĩ kĩ, no nĩ ũrona nĩ maroka na makahe mũingĩ tension nyingĩ mũno, na andũ magaikara na wagagu. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũgĩtũgitĩra ĩ, kana nĩyo ithuĩ tũrona o andũ kwagĩa kaũndũ ta kau, andũ mena tete mũno, no kuona andũ nginya mawĩra matingĩhingũra nĩ tũũndũ ta tũtũ. Alright, na Bwana Njoroge, nĩ tondũ ũrĩ mũteti na andũ aya kũratuĩka nĩ inyuĩ mũramarĩha mwĩta ateti, hihi rĩrĩa watũma mũndũ agathararia mũcemanio wa gĩtonga tondũ nĩ mũrang'ethanĩra nake rĩ, we nawe wĩta mũteti itemi rĩaku nĩ rĩrĩkũ harĩ kũnyita harĩ kũgacĩrithia thayũ? Gĩtonga, ningĩamba kwĩyeherania na ũhoro ũcio mũno, tondũ niĩ ta rĩu Njoroge wa Kĩboro na ndĩ wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, mũthuri twendete mũno na mũtongoria witũ, na ngwĩre Gĩtonga, ndakwĩra itekwĩhitha mũthenya barigici, wĩra ũyũ wa goons ndũrarutwo nĩ andũ matarĩ thirikari-inĩ, tondũ ta rĩu wa mbere kũrĩa gwitũ Olkarau, hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na kambĩini, ũrakoraga ngari iria nyingĩ, ngari iria iroka itarĩ number plate nĩ cia atongoria arĩa me thirikari-inĩ. Andũ acio me goons icio, acio maroka mehithĩte nginya mothiũ mao, marauma ngari icio itarĩ number plate. Ũguo ũkona hena ũnyitanĩri gatagatĩ ka andũ aya marathogotha maũndũ na andũ aya me thirikari-inĩ, nĩo untouchable. Ũguo niĩ njuge atĩrĩrĩ, Gĩtonga wa Mbũi, ithuĩ ta ikari na ta andũ arĩa matarĩ thirikari-inĩ tũtirĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo, tondũ ta rĩu nĩ ũrona nginya mheshimiwa Kagucia ararĩ gũkũ kuga kaũndũ kanini tu, na mwena ũrĩa ũngĩ noguo maroiga we akaguthũkĩrwo akagucio, no arĩa me thirikari-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramarĩria. Ũguo niĩ njuge goons itirarehwo nĩ ateti arĩa matarĩ thirikari-inĩ, cirarehwo nĩ ateti arĩa me thĩinĩ wa thirikari. Ũguo nĩ thirikari ĩraruta wĩra ũcio, ti andũ ta ithuĩ a kawaida. Ũguo ingĩhoya atĩrĩrĩ, metĩkĩre othe, gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe gũtũra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩrĩa arĩ, na tugaga leadership is transient. Ona ũngĩtũra hau mĩaka 24 o ta ũrĩa Moi atũrĩte ho, no ũkoima ho mũthenya ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ũkoima hau, no ũkoima. Kana nĩ ũtũhũre, kana nĩ ũtwethere goons, kana nĩ ũtwethere mĩcinga tũrathwo, mũthenya ũrĩa Ngai ugĩte nĩ ũkauma hau, no ũkoima. Hihi ũrenda kuga mũng'ethanĩro mũtirĩ na hinya wa gwetha nyanake icio na gũcirĩha? Ithuĩ tũrateithio nĩ Wanjikũ wa kawaida. Ta rĩu ona kũrangĩra gĩthurano kĩu kĩa Olkarau kwerutĩirwo nĩ athuri, atumia, anake na airĩtu, tondũ nĩo maikarĩtie barabara citũ maikagia kura. Wona mũndũ arĩkia gũikia kura akoimĩra agathiĩ barabara, tondũ tũtirenda gũthũkia watho ũrĩa twĩrĩtwo mũndũ ndagaikare mita 400 kuma polling station. Ũguo moimaga magaikara barabara, na niho harĩa tuonire goons nĩ ciambia gũtũmwo magoka gũthogotha. Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akiuga barabara ihingwo, noguo twekire, mĩtĩ ĩkarũndwo tũkahinga bara, tondũ andũ aya matingĩũka magũrũ. Mĩtĩ ĩgatemwo ĩkahinga bara, tũgetha mahiga makahinga, na nĩo marutaga wĩra ũcio. Thigari iria ona ciatũmĩtwo ta rĩu kũrĩa niĩ ndarĩ Nyaitũga polling station, nĩ ndakenire mũno tondũ wa andũ arĩa twarĩ nao. Thigari twahetwo makĩria ya thigari 50 ciarĩ kũu na rori maikarĩte kũu, no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mekaga. Twamerire tondũ ithuĩ nĩ tũramenya itũra ritũ ũrĩa rĩhana, mwĩtĩkĩre mũtige gũikara haha raini-inĩ. Thiĩi mũikare harĩa kĩharo, kũngĩgĩa kaũndũ nĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa, nĩ ithuĩ tũkũmwĩta. Na thigari icio igĩtĩkĩra, marutire wĩra mwega mũno to matindire kũu matũrangĩrĩte. Nao andũ aya angĩ Wanjikũ wa kawaida magĩikaria barabara citũ, magĩcirangĩra na bara. Rĩrĩa twarĩkirie gũikia kura, barabara ikĩhingwo, na mangĩakuonire ũgĩthiĩ polling station magakũria, "We nĩ weũ, umĩte ku, nĩkĩ wagĩra?" Kũrĩ andũ macokithagio nginya a kĩama gitũ kĩa DCP, tondũ mũndũ ti wa kũu na andũ acio matirĩ na ũma nake. Ũguo ti goons ithuĩ twarĩ nacio, na ithuĩ gũtirĩ nguni ona ĩmwe tũngĩhota gũthondeka na kwĩrĩhĩra. Ha wanjĩra atĩ nĩ mwahingaga bara na mĩtĩ na mahiga rĩ, ndũkuona kũu tarĩ gũkunderia kĩhoto kĩa mũkenya ũrĩa ũrenda gũthiĩ handũ? Thikĩrĩria, Gĩtonga. Kũu ti gũthararia thayũ nakuo? Thikĩrĩria, Gĩtonga. Andũ a Kanjuĩrĩ ward na andũ a Olkarau, ithuĩ nĩ twĩyũĩ wega mũno, na mũndũ wothe wathiaga gũikia kura ona raini-inĩ nĩ twamenyanaga na nĩ twaroranaga. Ũguo tũkĩhinga barabara, twahingire barabara twahota kũmenya andũ arĩa othe, nginya arĩa megũbataraga kumĩrio, arĩa matangĩhota kwĩrehe na magũrũ nĩ maumĩrio, na othe nĩ moka nĩ maikia kura. Kwarĩ na system njega mũno, na tũkĩhinga barabara nĩ twamenyaga wega biũ mũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũngĩbatara kũrehwo tũngĩmũkinyia atĩa, tondũ ithuĩ gĩthurano kĩarĩ gitũ, ithuĩ andũ a Olkarau na andũ arĩa thĩinĩ wa polling station itũ yarĩ na andũ 980, ngiuga harĩa niĩ ndarĩ. Ũguo nĩ twahotaga kũmenya mũndũ wothe wĩ mũciĩ nĩ agĩrirwo na nĩo kana nĩ aikia kura. Ũguo gũtirĩ mũndũ tũngĩaugire atĩ nĩ tũrahingĩrĩria na nja, tondũ ona ithuĩ twarĩ na bata na kura icio mũno gũcietha nĩgetha ciũke onacio itarwo. No ũtarĩ wa kũu ndwagĩrĩire, gũtirĩ na bata wa gũthiĩ polling station, wagĩthiĩ gwĩka atĩa? Na acio nĩo tũtarenda, nĩo nĩ tũramenya nĩo matũmĩtwo nĩ gwetha moke mathogothe thayũ. Alright. Bwana Gatimu, ũhoro ũyũ wĩgiĩ atĩ itemi rĩa andũ ethĩ ũteti-inĩ, nĩ marauga 2027 nĩ magakorwo makĩrũgama, nĩamu marauga tondũ marauga nĩ ta ituĩka rĩkuo, o nĩ marenda kuoya wathani kuma kũrĩ andũ arĩa magĩikangĩtie mĩaka ateti. Nĩ atĩ ũyũ maroka gwĩka mũnene ũtarĩ wekwo nĩ aya marĩ kuo? Mwana Gĩtonga, ngwĩre atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ ndĩraigua makĩrwo mena thakame hiũ, na mũndũ ũyũ ti wa kuga na gweterera, nĩ kuga na gwĩ kuga na gwĩka. Koguo mũndũ ũyũ mwĩthĩ rĩ, harĩ ũteti nĩ ndĩrona nĩ hagũkorwo na ndũĩ mamĩtaga a generation change. Rĩu nĩ generation change ya gũcenjia kuma mwena ũrĩa wa andũ arĩa maikaikĩtie tũmĩaka nginya mwena ũyũ wa mbeũ njĩthĩ. Na mbeũ njĩthĩ, ngwĩre, nĩ ira o ũrĩa ĩrauga noguo ĩreka. Nĩ ũronire mwaka tũrarĩho wa 2024, maũndũ marĩa maragĩthire na hau na mbere, na ngona ga change kau tũrathiĩ nako kana gacĩra kau gaka tũgereire, maũndũ nĩ magũcenjia. Na maũndũ maya magũcenjia atĩa? Generation ĩno ĩrarĩho rĩ, tũrenda tũmĩeherie yothe tũngĩhota, nĩguo tũngĩenda na tũngĩũrio nĩguo tũngĩka, tondũ tũkona he maũndũ tugaga no tũgakorwo twĩna ndikuga nĩ kaũgũta, no nĩ tako, tondũ ta rĩu he kaũndũ ndoretie mũteti wĩho, ngĩmũria atĩrĩrĩ, budget nĩ ciumaga, no budget ĩno rĩ, ndĩũkaga harĩ ndĩũkaga mũingĩ-inĩ. Ta rĩu aciari a mwena wa Mathĩra rĩ, he aciari ndaikaririe thĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ, budget-inĩ ĩyo ya ĩyo ya mwaka ũcio, mwaka ũyũ ũrarĩho rĩ, nĩ mũmĩthomete? Na makiuga matimĩthomete. No niĩ nĩ tuoyaga kĩrĩa budget ĩno tũkamĩthoma na tũkerethera aciari nĩguo makahota kũmĩmenya na makahota kũmĩtaũkwo. Koguo ngona mbeũ njĩthĩ ĩngĩhota kuoya ũtongoria ũyũ, nginya ũici no ũkorwo ũrĩa ũrarĩ ho kau gagũkorwo ge kaũndũ ga getagwo ga sahau. Alright. Tondũ nĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Twacokereria no tũkũrania atĩrĩ, maũndũ maya andũ ethĩ marauga atĩ maingĩra nĩ magũcenjia, twanona ti hĩndĩ twanjia gwĩthura andũ ethĩ. Makoretwo kuo na mokaga ona rũrĩmĩ rũu atĩ mwatũthura nĩ tũgeka ona nona tona, no aingĩ ao arĩa maingĩrĩte ũteti-inĩ, mũndũ aingĩra akariganĩrwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩ gĩkĩ mareciria atĩ 2027 Nĩ makarehe ũgarũrũku ũcio. No gwa thaa ici tũkwamba gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure agĩtũhe uge wa aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya studio, ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kahinda-inĩ gaka tũkĩigua woni wa mbeũ njĩthĩ gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Ngũrika gũkũ arĩ Olkalao yegemainie na gĩtama kĩa ũteti wa mwaka twerekeire wa 2027. Gũkĩririkanwo mbeũ njĩthĩ nĩ makoragwo na itemi nene mũno harĩ gũtua matua ithurano-inĩ o ciothe, cirĩ ithurano nini kana gĩthurano kĩnene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Douglas Ngure kuma gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Ngorika, Kanjuĩrĩ ward. Ithuĩ tũhana ta aikari a gũkũ Kanjuĩrĩ, twarora ũteti wa ũrĩa ũhana kũrĩa igũrũ na ũrĩa ũgakorwo 2027, nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, menda wega rĩ, nĩ manyitane, tondũ maga kũnyitana rĩ, mũndũ ũyũ ti mwega ũyũ gwĩtwo Ruto. Kĩũguo rĩ, tũrahoya manyitane Rigathĩ maranĩrie na andũ arĩa, tondũ mangĩkaga kũnyitana ihinda-inĩ rĩrĩ na maiguane, tondũ already nĩ ũraigua kwĩna mzozo. Matiang'i nĩ aranjiri kĩrĩa gĩake kũhũra ũrĩa Rigathĩ, nake Rigathĩ nĩ arauga maũndũ maya. Ithuĩ tũngĩhoya twĩ ta andũ a gũkũ Mount Kenya kana gũkũ Kanjuĩrĩ ward, gũkũ Karau, nĩ tũrekire ũteti mwega. Ithuĩ tũrahoya andũ acio manyitane, tondũ maga kũnyitana tũthiĩ tũtiramenya kũrĩa tũkũrora manji kũrũa mbara icio menacio ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri maũndũ nĩ megũthũka, na kĩrĩa tũrenda rĩ, tũtikuona, no korwo nĩ one term ĩyo tũrauga rĩ, tũtingĩmĩona. Marĩtwa makwa njĩtagwo Michael Diva wa Njũgũna. Ũrĩa tũrona ũteti ũyũ wa kĩrĩma-inĩ, tũgacokia ngatho mũno nĩ ũguo kĩthurano kĩrahanĩkire gũkũ Olkalou, na twĩ ta youth nĩ tũracokia ngatho kana mbeũ njĩthĩ nĩ ũguo tũrarũgamĩrĩire na ũhoro wothe ũratuĩka wa kũhanĩka ona thayũ. Kĩrĩa tũngiuga ũhoro wa ũteti nĩ andũ aya mũng'ethanĩro metĩkĩre kũnyitana nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa mbere tũkorwo twĩ na mwario ũmwe, no ti ũhoro wa kũgayũkana kana gũkanĩrĩra. Ithuothe tũkorwo tũkiuga okorwo nĩ one term, tũkorwo nĩ one term, nĩgetha tũtuĩke a kweheria thirikari ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ya gũtũgia na gũtũhinyĩrĩria, nĩgetha ona kuonekane maweke ma wĩra harĩ mbeũ njĩthĩ na youth macoke a kũnyitana na moe kura. Ithuothe tũkorwo twĩ kandi nĩgetha twarie na mwario ũmwe wa kuga atĩ nĩ tũgavũti na nĩ tũkenda mũtongoria ũrĩa wothe tũrenda. Ũhoro wa kerĩ nĩ ũhoro wa kuga atĩ no aingĩra kĩama fulani, atĩ rĩu we wĩra waku nĩ gũkorwo wĩ wa gũcenjio tũkũbia. Ũhoro ũcio nĩ tũreganĩte naguo. Rita rĩrĩ tũrarora wĩra ũrĩa mũtongoria arutĩire andũ na wĩra ũrĩa ũthiĩ na mbere, no ti rita rĩrĩ rĩa mũico tũrorete haha kũrĩkĩrĩria atĩ nĩho ũrekĩra kũbia ũgoka gũtwĩra atĩ we wĩ wa kĩama fulani. Tũkarora wĩra ũrĩa ũrutĩire youth na agenda. Ũhoro wa empowerment tũretia gũkũ Olkalou, Kanjuĩrĩ Ridge, nĩ gũkorwo gũkũ nĩ tũkoretwo tũriganĩire mũno. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa mbeũ njĩthĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Ngũrika, na nĩ ndereti tũgũkorwo tũkĩrika nayo mũno, kuona ona ta gũkũ Olkalou mbeũ njĩthĩ mararĩ na itemi nene mũno, marakorirwo makĩnyita harĩ gũtua matua matiganĩte megamainie na gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩ ho, na rĩu twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. Gũcokeria mwaro studio kuma gũkũ Ngũrika, Olkalou, kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. O hamwe na aikari a mwena ũcio wa Ngũrika kaunti-inĩ wa Nyandarua nĩ ũndũ wa meciria macio mao na gũkĩnyita itemi thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya uge wa ũmũthĩ. Na studio nĩ twagĩkorwo tũkĩnyitanĩra na Nyambura Mwangi umĩte mwena ũcio wa Nyandarua. Na Nyambura, nĩ ngatho mũno nĩ gũkinya, nĩ njũĩ thabarĩ ĩkiuma ndaya. Tũkuerera o hau, andũ ethĩ, ũkĩgeithagia mwĩroreri, andũ ethĩ nĩ marauga atĩ 2027 mokĩte gũcenjia bũrũri, na makauga nĩ makarũgama iturwa itiganĩte kuma MCA nginyagia gĩturwa gĩa president. Nĩ atĩ ũũ marenda gwĩka mũnene ũtarĩ wekwo nĩ atongoria arĩa makoretwo ho? Thank you mũno Inooro TV na thank you mũno Gĩtonga nĩ kũhe kanya gaka. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Mwangi kuma itũra rĩa Mũmbi, wodi ya Kaimbaga, Olkalou constituency, Nyandarua County. Nyambe njuge mũhera nĩ gũcererwo gũtũmĩtwo nĩ aikari a Kaimbaga na makĩnyumagaria rũcinĩ makĩndwara nginya stage. Nĩ ũrakĩonire ithuĩ tũhũthagĩra matatũ, ũronire na mũmbunge witũ ũrĩa ũrathurirwo, na ndangĩhĩngĩcĩka hanini ũguo nĩ ũndũ wa mathaa, no nĩ ndagĩkinya. Njuge mũhera nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Harĩa ndagĩkorerera ndereti, ndĩrĩ o mũndũ mwĩthĩ, mũndũ wĩna itanya rĩa gũgatongoria aikari a Kaimbaga. Niĩ no njuge hena kĩndũ kĩmwe kĩratũthutũkania kumana na andũ arĩa makoretwo me thirikari-inĩ. Hena ũndũ wĩtagwo political baggage. Atĩ mũndũ wanakorwo ho thirikari-inĩ, rĩngĩ anahũra deal, agakorwo atĩ athiĩ gwĩka kaũndũ, tondũ nĩ akoretwo eho mĩaka mĩingĩ, athiĩ gwĩka kaũndũ akagucĩrio bairũ. Ta rĩu mũmbunge witũ ũrĩa ũrarĩ ho ndarahotaga mũno mũno gũteithia aikari a Ol Kalou, tondũ arathiaga gwĩka ũndũ ũguo, EACC nayo nĩyo ĩno nĩ ĩteng'eranĩtie nake. Andũ ethĩ arĩa makoretwo me thirikari-inĩ, na mũno mũno ũkĩrora ambunge arĩa me kĩama-inĩ kĩa DCP, mũno mũno ũrakora nĩ andũ ethĩ na nĩ andũ marahota gũtua matua mao, nĩ tondũ matirĩ na kĩndũ twĩtaga political baggage. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agucĩrio bairũ, rĩmwe nĩ aremagwo gũtua matua, no hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na ũndũ ũrakũnyita na thutha, nĩ ũkũhota gũtua matua, na nĩ ũkũhota gũtua matua marũmu. Na nĩ ũrakĩona senator witũ wa Nyandarua nĩ mũndũ ũramenya atĩ kĩrĩa athiĩte gwĩka thirikari-inĩ, na nĩ mũndũ ũramenya atĩ hatirĩ handũ akuruhanĩte na thirikari. Ũguo hĩndĩ ciothe arahũthĩra meciria make na akamenya atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũmwĩra ĩka ũũ atĩ tondũ hana nĩ wekire ona. Koguo niĩ no njuge andũ ethĩ nĩ mabatiĩ kũheo chance nĩgetha matongorie thĩinĩ wa thirikari cia matũra, thĩinĩ wa wards, thĩinĩ wa constituency na county, na ona mũno mũno kũngĩhotekana ona bũrũri witũ, nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thakame hiũ, twĩna megutha, na nĩ tũkũhota gũteng'ateng'era gũkĩra ũrĩa rĩngĩ andũ akũrũ mangĩhota. Na rĩu ningĩ nĩ ũkoraga mbunge ĩna andũ aingĩ mũno mathurĩtwo arĩa matarĩ athomu. Ndigwĩciria na gĩthomo kĩrĩa kĩarĩ free twaheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, andũ angĩ, andũ aingĩ ethĩ nĩ andũ athomu na nĩ andũ mataũkĩirwo nĩ ũhoro, na nĩ marahota gũthoma na makaelewa nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩkĩĩ mabataire gwĩka. Koguo niĩ no njuge na ngindĩre andũ ethĩ nĩ mabatiĩ kũheo kanya, na nĩkĩo niĩ ndĩrahota gũkĩra ngathiĩ he mũikari wa Kaimbaga ngamũhoya kura, ngaria na andũ aitũ akũrũ, ngaria na atumia, ngaria na andũ ethĩ, athuri, nĩ tondũ nĩ ndĩrathiĩ ngerethera atumia atĩ rĩngĩ budget itũ ya county mũbatiĩ gũkorwo mũgĩkĩrwo ũũ na ũũ thĩinĩ wa ikundi, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩrahota gũthoma budget ĩyo na ngamenya atĩ nĩ magĩrĩirwo gwĩkĩrwo ũũ na ũũ. Rĩngĩ no ũkore rĩmwe andũ akũrũ matirĩ na gĩthomo kĩu na matirĩ na ũtaũku ũcio. Kũrĩ andũ marauga atĩrĩ, ti wendi mwĩnaguo wa gũtongoria bũrũri, nĩ ng'aragu ya mũhuko nĩkĩo mũretha iturwa ici. Tũngĩkiuga nĩ ng'aragu ya mũhuko rĩ, nĩ ngũheana example njoke oho harĩ atongoria a DCP. Acio nĩ andũ no wĩtĩkanie na niĩ, Gĩtonga, acio nĩ andũ makoretwo makĩhĩtwo nĩ thirikari, na nĩ ma andũ acio maingĩrire na tũkĩmathura matarĩ kanyamũ. Ta rĩu kũrĩa Nyandarua, andũ ethĩ arĩa othe twathurire, gũtirĩ mũndũ wokaga kwara raini kũmahe kanyamũ, onao macokaga o raini-inĩ gũthiĩ gwetha kanyamũ kau kaheanagwo. Ũguo nĩ kuga makĩingĩra thirikari-inĩ rĩ, hatirĩ kĩndũ marĩ nakĩo. Nĩguo no maingĩra thirikari-inĩ thaa ici, tondũ me mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ macetete pace atĩ magatuonia atĩ no ũrege kũhakwo na bado maica maku mathiĩ na mbere, na bado mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũkwenda na gũgũthura. Koguo tũtingiuga, tũtingĩ write off andũ ethĩ na tuge atĩ nĩ kanyamũ marathiĩ gũkinyĩra, tondũ korwo biũ nĩ kanyamũ marathiĩ gũkinyĩra, ambunge aitũ arĩa me kĩama kĩa gitũ kĩa mũng'ethanĩro kĩa DCP nĩ mangĩoete kanyamũ kau kanene maraheo nĩ thirikari. Na ndigwĩciria mũndũ ta senator wa Nyandarua nĩ aimĩtwo kanyamũ thirikari-inĩ, nĩ kũrega akoretwo akĩrega, yeah. Okay, hi bwana Gatimo, ũhoro wĩgiĩ mbeca cia campaign, kũhũra campaign, ona gĩturwa ta kĩa MCA nĩ ũrabatara mbeca cia ngari, cia gũgĩkĩra ibandĩko, ona rĩmwe ona cia gũgĩcina njeci, ũrĩa makiugaga kũrĩa matũra-inĩ. Mwĩna mbeca ici cia gwĩka campaign? Ha mbeca rĩ, ũguo kwĩrwo mũingĩ wĩna wendi nginya wa kũnyitĩrĩra andũ ta aya, tondũ twakiuga nĩ mbeca rĩ, harĩ andũ makĩrĩ thirikari-inĩ makĩrĩ nacio na ti nini, mbeca nyingĩ na njega. Mũingĩ wĩna wendi ũyũ wa kũnyitĩrĩra nginya MCA aya marerũgamia, na ngona nginya mũteti ũrerũgamia wa mbeũ njĩthĩ ũtarĩ na kĩndũ, makamũiyũkia na makamũteithĩrĩria harĩa angĩhota. Agũcina kĩni, reke tuge nĩ haritũ, tondũ o mũndũ oĩ mũndũ ũrarũgama no nginya etie eke atĩa, acine njeci. Koguo no nĩ tũrakĩona nginya andũ makĩrora kaũndũ ta gaka na makona aingĩ arĩa mararũgama matikĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene, no mentality na ideology ciĩho. Na ũguo nĩguo tũrenda. Ĩĩ. Ah, bwana Njoroge, mwĩna mbeca cia campaign? Gĩtonga, ngamba gũkwĩra ũndũ ũmwe na nyambe nine mbara ĩ haha, tondũ he mwanake harĩa Ngorika. Njamba icio nĩ njamba ithano hau, wakorwo ĩyo ĩmwe ĩtagwo Ndagi, ĩyo mauma na mũndũ ũgwĩtwo Simoni na Mũkoini na Massive na kanda ĩngĩ ĩtagwo Mang'ura Karis. Anake acio maraheagwo nginya 20,000 maume mwena wa DCP mathi wa UDA. Anake acio makĩrega. Njuge mbia nĩ irendekana cia gwĩka kambĩini, onakorwo ta rĩu akorwo nĩ gĩtĩ kĩu kĩa MCA, nĩ ũgũbatara gũthondeka posters, nĩ ũgũbatara akorwo nĩ movement, mobility nĩ ũgũbatarania, na nĩ maũndũ maingĩ mũno mabataraga mbia hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa nginya advertisement. Ũguo ti kuga atĩ thĩinĩ wa campaign no nĩ ũgwĩka ũtarĩ ona kanyamũ kanini, onakorwo no ũgĩthiĩ magũrũ ũkĩaragĩria andũ rĩ, nĩ ũrabatara tũbeca twa gũteithia kumagara gũthiĩ haha na harĩa na ũgĩthondeka posters ciaku na kĩ na kĩama. Thĩinĩ wa nomination no ũrĩbatara hihi gũkĩrĩha kĩama nomination. No njuge ũcio tiguo mũrigo ũrĩa mũritũ mũno. Mũrigo ũrĩa ũritũhaga mũno nĩ gũkorwo rĩngĩ andũ nĩ mamenyerire campaign cia kũheagwo mbeca, atĩ wona mwathiĩ mũcemanio, mũkiuma hau mũcemanio ũcio, mũndũ nĩ ara expect he kĩndũ ekũheo. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara andũ aitũ mamenye na mohĩge, ona gũtuĩka nĩ twĩrutĩte mũno kũrĩa gwitũ Nyandarũa. Naigua Nyambura, mũirĩtu ũyũ mũrata wakwa wa kũrĩa Kaimbaga, nĩoĩ tũkĩhe Methu wĩra 27 2022, Methu okaga thĩinĩ wa mũcemanio ũkĩtwo nĩ Mwangi wa Gĩthiomi, nĩwe warĩ seneta hĩndĩ ĩyo, na wakiri Theuri, magoka makaheana indo nyingĩ, no Methu gokaga gatarĩ kĩndũ, gakauga, "Niĩ nĩ mũĩ ndirĩ kĩndũ," agatiga ciringi 5,000 kana 10, na andũ makaiganĩra. Ũguo noguo na hingo ĩno ya gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa tũrekire, by election ĩno ya Olkarau, Kamau ndararĩ kĩndũ. Ona ũngĩrora video ci nyingĩ, kũngĩ nĩ kũmũhothera tũrathiaga tũkamũhothera nĩgetha ahote gũthiĩ. Noguo nĩguo tũrenda gũthiĩ tũmenyeretie andũ aitũ. Ũguo nĩ ingĩhoya ũũ, mũndũ ũrĩa ũraikira ũguo agethukia akaigua ena tũbeca rĩ, atĩ rĩu no ahote kũrũgama nĩ egũka gũtica andũ na mbia rĩ, ũhoro ũcio nĩ tũrawĩkĩrire irima na tũraũthika. Ũguo we ũgĩũka ũkawendie cera ciaku, ũkaũiguithie andũ ũrĩa ũikaranĩtie nao, tondũ ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo wenda gũtongoria andũ nĩguo wamenya kwanyu nĩ gũkoragwo na bata wa gũteithio, tondũ andũ aingĩ wonaga mũndũ aikarĩte kũrĩa arĩ wĩra-inĩ agatũra mĩaka 10, 15, no hĩndĩ ĩyo igua gwĩ gĩthurano ta rĩu nĩmona nĩ marona kĩama kĩa DCP nĩ kĩrathondekire rĩtwa na nĩ kĩrakirwo nĩ arĩa marekaga campaign cia nomination na cia by election. Rĩu mũndũ agateng'era tondũ nĩona nĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩrarĩa na nĩ aigua na tũbeca tũnini. Ũguo niĩ ingiuga mũndũ wothe wĩna tũbia nĩ oke, no gacĩra no karĩa tũragereirie UDA. Njoke njĩre anake aitũ na airĩtu matikae gwĩtigĩra, othe me karibu. Wĩna kĩndũ na ũtarĩ, umagara warĩrie andũ na warĩrie Wanjikũ no mũithi, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ. Rĩu arĩa mararũgama, tondũ Gen Z aingĩ nĩ njũĩ mekũrũgama gĩtĩ kĩa MCA rĩ, wondi ndĩkoragwo ĩ nene mũno, na andũ acio aingĩ wambĩrĩria na itũra rĩa kwanyu, andũ acio nĩ makũĩ ũrĩa ũreretwo, ũrĩa ũkũrĩte na mĩtugo ĩrĩa ũkoretwo nayo. No angĩkorwo wakĩthomire ũgĩcoka ũkĩũra ũgĩthiĩ rĩ, aingĩ hihi no makorwo matahotete gũkũmenya wega. Ũguo bata mũnene rĩu tũrauga ti mbeca, nĩ andũ marore mũndũ wĩna wendi wa gũteithia andũ. He ũndũ wekĩkire na ũnjĩtĩkĩrie ngwete hau. He ũndũ wekĩkire mũru mũno ũrarĩ kuo thĩinĩ wa Olkarau, atĩ andũ mbere ĩyo nĩ marathuranaga na nũ woka ũmũthĩ akũhe ciringi 200, na andũ aingĩ thaa ici tarĩu ona kũu Kanjuĩrĩ ward, na ndingĩaga kuga ũguo, nĩ kũrĩra mararĩra maririkana harĩa magereire 2022 na ũrĩa makoretwo makĩrutĩrwo wĩra. Ũguo ũhoro wa mbeca, gĩtonga, nĩ ingiuga ũũ, mũndũ nĩ ethe tũbeca tũnini twa gũ print posters ciaku cia gũgũteithia kumagara kuma polling station ĩno gũthiĩ wengĩ, ũthiĩ warĩrie andũ. No ũhoro wa mbeca nĩ tũrekĩrire irima. Right. Nyambura, ũhoro wĩgiĩ nĩ mũrerĩra Kenya, makĩria aikia kura, atĩ wona mamũthura nĩ mũkaruta wĩra kĩhinyio, na twanona o atongoria angĩ makĩria ona ayuthi magoka na rũrĩmĩ rũu. Ona amwe matarĩ na mbeca no maingĩra harĩa mbunge-inĩ makagarũrũka. Nĩkĩ gĩkĩ mũngĩrĩra mũkenya atĩ ithuĩ mwatũthura twĩ ta andũ ethĩ tũtikagarũrũka 2027? Thengiũ mũno, Gĩtonga. Na before njoketie kĩũria kĩu, nĩ ngwenda hanini nyambe ngũcokie he ũhoro-inĩ ũcio wa mbeca na handouts. Gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ mwena wa Ol Kalou nĩ kĩratũbundithirie maũndũ maingĩ mũno, atĩ andũ no mareherwo mbeca na marĩe, no mareherwo mĩkondoro na makomere, mareherwo iratũ atumia akũrũ na mekĩre, ona mĩcere na mboco, no mũico mũico mũthenya wa gĩthurano nginya andũ arĩa marĩ agent a kĩama kĩa UDA mokĩrire rũcinĩ magĩthiĩ magĩikĩria mũndũ witũ wa DCP kura. Ũguo nĩ kuga atĩa? Harĩ na atongoria aingĩ makĩiyĩte mbeca thirikari-inĩ na marakĩrĩ mwena ũcio, na nĩ marakĩona kĩama kĩa DCP nĩ kĩreyakire na no marakĩenda kũingĩra. Na he mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu rũcinĩ, anjũria atĩrĩrĩ, tondũ inyuĩ mwĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mũrenda gũka gwetha itĩ rĩ, na mũtirĩ na kanyamũ rĩ, mũkũndira atĩa na andũ aya maretĩkĩrwo nĩ kĩama kĩa DCP? Ndacokeria mũndũ ũcio ndamwĩra atĩrĩrĩ, mbeca nĩ magũka nacio, no mũikia wa kura na andũ a Karau nĩ maratũthomithirie. Aciari arĩa twĩ nao thaa ici nĩ andũ mekĩtwo civic education na nĩ marerorera makona atĩ MCA ũyũ ndatũrutĩire wĩra, mũmbunge ũyũ hatirĩ wĩra atũrutĩire, koguo ona arehe mbeca tũgũciria, no kura nĩ tũramenya tũgaikĩria mwana ũyũ wa mũthĩni ũyũ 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 ũtarendwo tondũ ndarĩ na kanyamũ. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, Gĩtonga, andũ acio mena mbeca na maraingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP, aciari mamekĩrĩte karũri. Na ũmũthĩ ũyũ ũngĩoya bunda yaku, ĩ woe bunda yaku ũmĩhake rangi ĩhane Wambui wa Mũrĩndũ, ihinda rĩa kwania rĩakinya, ĩkwania ta Wambui wa Mũrĩndũ kana ĩkwania ta bunda? Aciari nĩ maramenya andũ acio na nĩ megũka nginya matũra, nĩ makũmahe mbeca na andũ nĩ makũrĩa mbeca, no mũico mũico megũthikĩrĩria manifesto citũ. Na niĩ nĩ ndĩrathingĩraga mbeũ njĩthĩ tondũ ndĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩtagwo Young Liberators. Mũndũ angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna rĩtana rĩu, ũkĩra, thondeka manifesto yaku, umagara, thiĩ ũkahoe aciari kura, thiĩ waranĩrie na aciari. Ũkoraga rĩmwe ona wĩ ground, aciari acio nĩo marakũhe nginya fare ya gũcoka kũrĩa umire. Koguo ũndũ ũmwe ndĩrenda mbeũ njĩthĩ nyite nĩ atĩ mbeca reke cituĩke factor ya mũico ũgĩciria ũhoro wa kũrũgama gĩtĩ. Thondeka manifesto yaku, thiĩ ikara thĩ na aciari, aria nao. Ithe ndĩronire mũmbunge witũ agĩtwarĩrwo ciringi 10 cia gũthima thuti na cia gwĩkĩra ngari ĩrĩa aheo maguta. Koguo mbeca ti kĩndũ gĩa kũgiria mbeũ njĩthĩ ĩrũgame gĩtĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wauga, nĩma nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo na makinya mbunge makariganĩrwo nĩ ciĩranĩro iria meranĩire na makaremwo kũruta wĩra. No cira wa mũru ũcirwo ta cira wa mwega rĩ, kũrĩ ona mbunge bado mathiĩte mbunge na makadeliver, tondũ warora ta rĩngĩ ta mũirĩtu ũyũ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, women rep wĩtagwo Gaceri, na rĩmwe airĩtu anini ta niĩ nĩ maroraga wĩra ũrĩa mũirĩtu ũcio araruta. Ti kuga atĩ tondũ nĩ wa one term nĩ aremetwo kũruta wĩra. Mũirĩtu ũcio nĩwe ũratongoria thĩinĩ wa atumia arĩa mathurĩtwo kaunti-inĩ arĩa mararuta wĩra. Koguo that takes a personal challenge ya mũndũ atĩ ndĩna manifesto yakwa thaa ici ya andũ a Kaimbaga, buatĩrĩre manifesto ĩyo, itakwenda kũrora nĩ kĩama kĩrĩkũ ndathurwo nakĩo, kana ndathurwo na kĩama kĩa DCP kana ndathurwo na kĩama kĩa independent. Ndathiĩ kũrĩa mbunge, angĩkorwo nĩ ma ndirenda njata yakwa ya ũtongoria ĩthirĩre hau, njagĩrĩirwo gũthiĩ kũrutĩra mũingĩ wa Kaimbaga wĩra, gũtakũrora atĩ ndaingĩra mbunge atĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere kana ciama nĩ ciarũa kana kĩ. We ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ focus yaku na andũ arĩa magũtũmĩte mbunge, ũtũmĩtwo nĩ andũ a Kaimbaga, ũka represent andũ acio. Ũguo niĩ nguga mũndũ athurwo a take personal responsibility ya na ya ũigĩrĩrĩki, ũrutĩre andũ arĩa magũthurire wĩra, nĩ tondũ wĩ mũndũ mũnini ndũngĩenda gũgĩkorwo atĩ onawe nĩ ũrakĩrwo wĩ one term. Hei, bwana Gatimu, nĩ maũndũ marĩkũ maya mũrenda gũcenjia 2027 marĩa mũrona makĩhanĩka thaa ici na matiramũkenia? Thengiũ, bwana Gĩtonga. Maũndũ nĩ maingĩ tũngĩcenjia. Na mũno mũno njarĩrĩrie mwena wa gĩthomo harĩa ndĩ. Mwena wa gĩthomo ta rĩu ũmũthĩ nĩ njiguire andũ mateta mũno ũhoro ũyũ wa funding ya aya marĩ mwena wa campus, na ngona aciari acio nĩ maragiĩka mũno kũrĩa makũruta mbeca, kũrĩa magũtwara ciana ici. Na reke ngwĩre aciari, tondũ nĩ ngĩhungurĩte matũra rĩ, mena nyota ya gĩthomo, na aciari nĩ aingĩ mũno mataranyita nginya gĩthomo gĩkĩ harĩa gĩthiĩte. Ta rĩu mwena wa Mũkango he ga center tũigĩte hau, na mwena wa Kĩangai, na mwena wa Kanjũrĩ, njiguire kwĩna Kanjuĩrĩ, rĩu gwitũ nĩ Kanjũrĩ. Kanjũrĩ. Ĩ, mwena wa Mathĩra aciari mena nyota ya gĩthomo, na ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ, na mũno mũno tũteithĩrĩirio nĩ ateti ta ũmwe wa mwena ũrĩa wa Ndia ũgwĩtwo Kamũcere, nĩ atũteithĩrĩirie mũno kũgeria gũkinyĩria gĩthomo matũra-inĩ, nĩyo tũreta tuition mashinani kana masomo mashinani. Tũgathiĩ mũciĩ kwa mũciĩ tũgĩteithĩrĩria ciana gũciĩthomithia. Mwena ũrĩa wa Mũkango, reke ngwĩre bwana Gĩtonga, twĩna ciana makĩria ya 400 iria tũrathomithia free of charge, na ateti aya mararũgama ta ũcio ndakwĩra wĩtagwo Kamũcere rĩ, nĩ atũteithĩrĩirie na ngari ĩrĩa ĩragĩra ciana o mũciĩ kwa mũciĩ. Na ngona nyota ĩno rĩ, nĩ nyota njega, na tũngĩhota tũteithĩrĩrie aciari aya mũno mũno mwena wa CBC, tondũ matiranyita. Na no nyende ngoka mũthenya ũngĩ twarĩrie ciĩgiĩ CBC, tondũ CBC onayo ĩna igeca, na igeca ici nĩ igeca tũngĩhota gũteithĩrĩria. Koguo nĩ tũnyitĩte mbeũ njĩthĩ arĩa mũno mũno mathomete education, na tũkahota kũnyitanĩra gũteithĩrĩria ciana icio, tũkahota gũcithomithia. Mwana ũyũ hena kaũndũ tũgetaga individualized coaching, na individualized coaching nĩ o mwana ena need yake kana ena kĩndũ enakĩo angĩenda gũteithĩrĩrio, na hau niho tũroka na tũgateithĩrĩria. Koguo mwena wa mbeũ njĩthĩ no njuge hena kamwanya, na kamwanya gaka no tũhote gũkaiyũria, na tũngĩhota gũkaiyũria bũrũri wothe nĩ njũĩ tũgũkorwo tũthiĩte wega. Ĩĩ. Alright, so kwamba gũikĩrio hanini no twacokerere ndũgũthiĩ na mbere na kũrania nao aikia a kura nĩ meharĩirie ũtongoria wa andũ ethĩ kana meciria mao marĩ harĩ o ateti arĩa maikangĩtie tũmĩaka. Twambe tũikĩrio hanini athiĩ kũraya nĩ tũracokereria. Jumamothi nĩ tarĩki 8 wa 8 mwaka ũyũ, harĩria ngoro cianyu na meciria mwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Andũ aya matũrĩte ũkombo-inĩ nĩ kũmatua andũ a ndini, no matingĩringa ciama tũtangĩmera ma. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai, na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Maũndũ ma mwĩrĩ harĩ ithuĩ ahunjia nĩ kwĩriganĩrwo, tũkariganĩrwo twatũmirwo kũrĩ ng'ondu cia Ngai tũcirute njĩra ya ithe wao, tũciĩre macirume gĩkuũ-inĩ ta ũrĩa Jesu augire nĩ tũkamenya ma. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 8 wa 8 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Care Arts Kenya. Nĩ ngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda, amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tũcerere Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda gwĩkenera na kũigua wega ũgĩthikĩrĩria nyĩmbo cia country music oro hamwe na gwĩbundithia mũtũrĩre wa cowboy. Nĩ tũcemanie o kiumia kuma thaa 4 hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Thuthĩra Ngoro. Niĩ njĩtagwo Cairo the Countryman. 1 2 3 4. Promise me son not to do the things I've done. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ o kiumia kuma thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. One day while he was working, Acokererio rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tũkĩrora itemi rĩa andũ ethĩ makĩria ũteti-inĩ na meharĩrĩria mao gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ amu rĩu tũrĩ tũtigĩtie mwaka ũmwe tũkorwo tũkĩingĩra ithurano-inĩ kana gĩthurano kĩnene na tũgĩikĩria harĩ kĩũria tuorania a Kenya nĩ meharĩirie gũkorwo magĩtongorio nĩ andũ ethĩ. Ngwĩciria niĩ Gĩtonga wa Wambui ingiuga aikia a kura aingĩ nĩ meharĩirie mũno na saini ngũgũcokia niĩ Ol Kalou. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũrathomire. Andũ a Ol Kalou nĩ marendete gũcenjia ũtongoria kuma ngoro-inĩ ciao na nĩkĩo na maheo kĩrĩa gĩothe maraheagwo na makamenya nĩ maheo no kũu tikuo magaikia kura tondũ thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ matuĩte. Ona thaa ici twĩ nawe hau ta rĩu ona ũngĩmathikĩrĩria ũngĩũrũra kũu Kanjuĩrĩ ward nĩ ndĩmathikagĩrĩria na ngaigua nĩ matuĩte matua nĩ magacenjia ũtongoria ũrĩa wĩkuo nĩ tondũ wa kuona maũndũ marĩa merĩirwo timo marekwo. Na he ũndũ ingĩenda andũ aingĩ merute na ndĩrona tarĩ ho rĩu twerekeire andũ aitũ mamenye. Mũndũ wothe agĩũka gwetha gĩtĩ kĩrĩa aretha kana nĩ kĩa MCA kana nĩ kĩa MP kana nĩ kĩa governor akarorwo expenditure yake agĩetha gĩtĩ kĩu. Na nĩho kũigua Nyambura akĩgeria kũgera atĩ mũndũ agoka gwetha gĩtĩ kĩa MCA na mirioni 15. Mũndũ ũcio naingĩra thĩinĩ wa wabici ĩyo mbia icio na gũtirĩ mũndũ ũtendete tũbia twake Gĩtonga wa Mbui ona wetha icio ũngĩtua kũrũgama no ũrĩroraga spending ĩrĩa ũra spend. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũcio akaingĩra wabici ũkoragĩrĩra aingĩ ao ambĩrĩria gũteng'erania na mbeca ona tũmawĩra tũrĩa angĩmũrutĩire rĩ akaga kũmũrutĩra. No nĩ tondũ inyuĩ mũtiohĩgire mũkĩona maũndũ marĩa areka rĩ nĩ makĩrĩte gĩtĩ kĩu aretha. Kũndũ ũcio niĩ nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ matuĩte matua ma gũcenjia na nĩ ũkamaka mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2027 tondũ andũ arĩa aingĩ ũkona magĩthurwo andũ erũ fresh minds. Na ta rĩu ona gwitũ mĩgũnda Gĩtonga ũngĩtua gũcenjia ona gwaku ũtugĩra nĩ ngũkũ ũracenjia ũmbaga ũkeheria njogoo ĩrĩa ĩrarĩ ho ũkarehe ĩngĩ ũkona nayo nĩ yagĩa na tũcui nĩ twaneneha nĩ twaneneha ũgaikaikara ũkamĩeheria ndũgĩraga ĩrĩa yarĩ ya tene ningĩ ũkamĩrehe tondũ nĩ yaumire gĩcegũ. Kũndũ ũcio niĩ njuge andũ nĩ njũĩ nĩ metereire gũcenjia na nĩ gũcenjia kũnene gũgwĩkĩka. Kĩrĩa kĩngĩ gĩgũcoka gĩkĩke Gĩtonga wa Mbui nĩ sorry nĩ ũndũ wa gũkũrenga harĩ kaũndũ wauga atĩ twathura aya mena mbeca maheana mbeca maingĩra obici-inĩ magũthiĩ kwamba gũcokia mahĩa we nawe twagũthura ũtarĩ rĩ waingĩra ndũkwanjia kwamba kwĩhang'ĩra. Gĩtonga gũtirĩ kĩndũ mũndũ etigĩrĩte ta gũita mũtu. Na ũngĩka analysis yaku ya atongoria aingĩ arĩa thaa ici mathurĩtwo ndakwĩra wambe ũrore wa mbere ta Methu seneta wa gwitũ Nyandarua. Mwanake ũcio ndakwĩra twamũthurire atarĩ kĩndũ ũguo we bata wake ũkoragwo arutĩre andũ a Nyandarua wĩra makene nĩgetha makamũcokia. In fact na thaa ici ndirarora ngaga mũndũ ũrĩa mangĩcindana nake. Ũguo nĩ tũrendwo twambe tweherie andũ acio othe nĩgetha gathakame gaka ga gũthondeka ũtongoria nĩ njĩra ya gũthiĩ gwĩtongia rĩ nĩ ũkwehera wona atĩ no ũcenjio nĩ aikari kana aikia a kura gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ kĩroka tondũ ĩkoragwo ĩ mĩaka 5. Ũguo makũhete na wendi ũtahũthĩrĩte mbia nyingĩ nĩ na bata hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bado magakorwo magĩkwenda nĩgetha magũcokio hau nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkũmarutĩra. Ti kaingĩ ũkoragĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa waheo gĩtĩ atarutĩte mbia Nĩ aingĩ mathiĩ kwĩyananga. Yes, ndũngĩkĩaga tondũ hatikĩagaga mũndũ ũmwe harĩ andũ 100, no ti aingĩ, tondũ mũndũ ũcio ena bata wa rũciũ. Kerĩ, ona mũkĩroraga to kuga atĩ o mũndũ oro ũguo, nĩ harabatara meciria ma mũndũ ũyũ rĩ, twambe tũmathime wega, tũmarore, tuone kana nĩ mũndũ wĩna bata wa gũtũtongoria, kana nĩ mũndũ waigua nĩ kũrathuranwo ateng'era uma mũgũnda oka, ona ndoĩ gĩtĩ kĩu arabatarwo eke atĩa na atĩa nakĩo. Ũguo nĩ harabatara kwamba gũtuĩria mũndũ wega, amenyeke mĩtugo yake, ũtongoria wake, na kana nĩ harĩ ũndũ tarĩ tarĩu niĩ Njoroge wa Kĩboro nĩ njũĩ andũ aingĩ a Kanjuĩrĩ nĩ manyendete, na manyendete tondũ nĩ ndamuire gũcenjia ũtongoria wa Kanjuĩrĩ na njĩra ĩno. Ngĩrora ngĩona anake aitũ na airĩtu aitũ aingĩ nĩ maraga njĩra ya kwĩyethera ũtũũro. Ngĩambĩrĩria kũmoya tene nĩ kwarĩ na mũbango wa TVET. Thirikari yarĩhagĩra anake na airĩtu 56,000 makaingĩra TVET, magathoma mĩaka 2, mũndũ ageka either certificate kana angĩ magathoma mĩaka 3. No thirikari ĩno ya Ruto yoka ĩkĩeheria, no nĩ twahotete by then gũkorwo tũthomithĩtie ciana makĩria ma 200 cia Kanjuĩrĩ ward na Rũriĩ ward. Ĩyo yakua ngĩambĩrĩria ngĩetha ĩngĩ, ngĩteithio nĩ Father Onesmus wa kũrĩa St Cecilia gwa Kĩongo. Na kuo nĩ tũthomithĩtie ciana cia, tũrathomithia ciana cia Kanjuĩrĩ makĩria ya 60, nĩgetha o mũndũ agĩe kothi ahote kumagara, akorwo nĩ gũthiĩ nĩ ya kũruga, akahota kumagara na hau agathiĩ akaruga, akarugĩra andũ chips, akarugĩra andũ thambutha, akamenderia na akaheo tũindo tũu twa gũthiĩ kũruga. Akorwo nĩ wa gũtuma nguo, akaheo carahani, agathiĩ agakomborerwo kanyũmba, akambĩrĩria wĩra ũcio wa gũtumĩra andũ nguo. Ũguo mũndũ ũcio nĩ agĩa na kaũndũ arĩkaga. Ũguo njuge atĩrĩrĩ, to gũthura mũndũ atĩ tondũ nĩo kana ndarĩ kĩndũ, arenda gũthurwo mũndũ, yes, ndarĩ kĩndũ, no ena meciria ma gũthondeka rũciũ rwa andũ acio, na ena meciria ma kũhota kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndekĩrwo haha, mĩaka 5 ĩgĩthira nĩ ngathimwo ndutĩte wĩra ũhana atĩa, either njokio kana njeherio. Kũndũ ũcio na tũgĩcenjagia, andũ maroiga tũgũcenjia na mũndũ ũramenya kĩrĩa areka, na mũndũ tuonetie gacĩra karĩa ekũgera, na mũndũ tuonete agĩkorwo na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, ti wa gũka hingo ya gĩthurano agacoka akora. Nyambura, ũhoro ũcio wĩgiĩ atĩ nĩ mũrenda kweheria ayuthi arĩa makoretwo kana andũ ateti arĩa makoretwo kuo kwa ihinda iraya, thĩna wanyu nĩ mĩaka yao ĩ, nĩ wĩra ĩ, kana nĩ kĩ? Thengiũ mũno Gĩtonga, na ũkwambĩte ũkoria kana aciari aitũ me ready gũthura mbeũ njĩthĩ. Gĩtonga, no ngũcokie mwaka wa 2024 rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mokĩrire makĩrũrũngana na makĩgũithia finance bill. Ũndũ wa mbere ũrĩa menyete na aciari aitũ rĩrĩa ndĩrathiũrũrũka ground ya Kaimbaga, aciari nĩ maramenya atĩ Gen Z nĩo marũrũnganire na magĩkiumĩra bara na makĩgũithia finance bill. Finance bill yarĩ yũke ihinyĩrĩrie aciari mũno makĩria ona gũkĩra mbeũ njĩthĩ. Koguo ũndũ wa mbere twambire tũkĩ gain trust kuma kũrĩ aciari aitũ through gũthoma na kũmataũkĩra ũrĩa finance bill ĩrauga, nao makĩmenya haha nĩ mũtego wĩigĩtwo na magĩtũ support mũno tũkiumĩra bara. Ũndũ ũcio ũngĩ, mbeũ njĩthĩ he kĩndũ kĩmwe matararora. He ũndũ ũkoretwo wĩ culture ya gũthura mũndũ ũkauga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ witũ, koguo reke tũmũhe kura. Mbere biũ andũ matiraroraga competence ya mũndũ kana mũndũ ũcio ena wĩigĩrĩrĩki ũhana atĩa nĩgetha mamũtware mbunge. No thaa ici mbeũ njĩthĩ ndĩrarora atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũgĩkũyũ, mũndũ ũyũ nĩ kabira ĩrĩkũ, mũndũ ũyũ nĩ kabira ĩrĩkũ. Koguo tondũ tũkoretwo nao, tũkoretwo tũgĩthoma nao nginya macukuru, koguo thaa ici mararora ũrĩa mũndũ ekũhota gũthiĩ kũruta wĩra rather than mũndũ ũyũ aumĩte kũna na kũna. Koguo nĩ kuonania atĩ ũgĩthura mbeũ njĩthĩ wĩ ta mũciari ndũrarora atĩ mũndũ ũyũ ategũthiĩ ateithie andũ ao, tondũ mwana ũcio egũka anyite ciana ciothe, tondũ ici nĩ ciana iria akoretwo agĩthiĩ nacio cukuru. Koguo nĩ tũrenda tũgarũre culture ĩyo ya gũthura mũndũ fulani atĩ tondũ aumĩte kũna na kũna. Ũndũ ũcio ũngĩ, ithuĩ tũtireheria andũ atĩ tondũ nĩ akũrũ, tondũ gũkĩrĩ ona andũ akũrũ mena wisdom na tũthomaga kuma kũrĩ o. Ta niĩ personally nĩ njoete lessons nyingĩ mũno kuma kwĩ mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP, nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Ũcio nĩ mũndũ mũkũrũ, No nyingĩrĩte caucus-inĩ yake ya kĩama kĩa DCP nĩ tondũ nĩ ndĩretĩkanĩria na mikakati ĩrĩa akoretwo enayo kĩama-inĩ. Ndarora maũndũ marĩa areka, ndarora ũrĩa aratwarithirie gĩthurano kĩa Ol Kalou, mũthuri ũcio ndarakomaga, na nĩkĩo ũrona ena kĩũndũ gĩ thĩinĩ wake kĩramũtindĩka rĩrĩa kũratuĩka atĩ andũ no mathiĩ mauge atĩ nĩ aramanyarara, anga nĩ arauga, anga nĩ arauga. Reke ngwĩre maũndũ marĩa ithuĩ tũrathoma twĩ mbeũ njĩthĩ kuma kwĩ mũtongoria witũ. Niĩ nĩ ndĩrona every morning arokĩra akahold delegate gwake mũciĩ. Mũthenya ũrĩa atara hold delegate, e bara agĩka mĩcemanio. Ta rĩu mũthenya wa Sunday athomire kanitha kũrĩa Mũrũngarũ, agĩcoka akĩhũra mĩcemanio 6 mwena wa Kĩnangobu. Ũguo nĩ kuga atĩa? Wĩ mũndũ mwĩthĩ rĩ, ũrarora a mũthuri ũcio wa kĩama kĩa DCP na ũkamenya atĩ he maũndũ ũrarani kuma kũrĩ we, na ũgacoka ũkamenya atĩ niĩ ndĩ mũndũ mwĩthĩ, nĩ ndĩrerirĩria ndakinyia mĩaka ya mũthuri ũcio gũgakorwo ngĩka maũndũ marĩa areka. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, harĩ andũ itaretĩkania nao akũrũ me thirikari-inĩ, na bado harĩ onao akũrũ arĩa ndĩrathoma maũndũ kuma kũrĩ o. Ithuĩ kĩrĩa tũreka ti kũingata tũraingata andũ ethĩ, andũ akũrũ me hamwe. Ithuĩ tũraingata mũndũ ũtaratũrutĩra wĩra, tũraingata mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo, tũraingata mũndũ ũrarumana. Ndaigua wagweta mũno ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa DCP na wakiuga ũrĩ mũmemba. 2024 ĩyo watũririkania maugaga mũrĩ tribeless, mũrĩ partyless, mũrĩ leaderless. Kaĩ mwagĩire ciama na mũkĩgĩa atongoria? Tukiumĩra bara 2024, nĩ ma twarĩ tribeless na twarĩ leaderless, no kuma 2024 mũndũ nĩ athiaga agĩthomaga maũndũ. Na no wega njĩre mbeũ njĩthĩ, nĩ wega kwĩnyitithania na kĩama, tondũ ũndũ wa mbere, nĩ ũndũ mũritũ mũno gũkorwo, as much as nĩ ũrendia cera ciaku kũrĩ aciari, nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ aciari aitũ matirĩ maramba magakũria wĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Koguo no ũkorwo wĩna cera njega mũno, no ũkorwo ndũrĩ kĩama-inĩ kĩrĩa aciari marenda, as much as wĩna manifesto yaku. Nĩ wega kwĩnyitithania na kĩama kĩrĩa aciari marenda. Na nĩkĩo after 2024 twagĩikarire thĩ, niĩ ta niĩ nĩ ndaumĩrĩte bara, na hĩndĩ ĩyo na ndiajoinĩte kĩama, no hĩndĩ ya kĩama kĩa DCP gĩathondekirwo, nĩ ndarorire ngĩrora thĩinĩ wa ciama iria ciothe njũĩ, na ndarora kĩama kĩa DCP, nda subscribe nĩ tondũ nĩ ndonire kĩama kĩa DCP nĩ kĩrahe kamweke ndĩ ta mbeũ njĩthĩ ga kũingĩrana na andũ, ga kũ interact na nene, na ga kũhota gũthoma ũhoro wa ũtongoria. Na amwe aitũ, reke ngwĩre gĩtonga, kĩama kĩa DCP kĩarugũririo, it's been a year now kĩama gitũ gĩkĩrugũrio, nĩguo twaingĩrire. Amwe aitũ nĩ tũhetwo opportunity, na nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta Nyambura. He mũndũ ũtaroĩ Nyambura wa Kaimbaga, no amũmenyete through kĩama kĩa DCP. Ngũgĩkiuma kĩama kĩa DCP thiĩ kũ angĩkorwo nĩ kĩrahe andũ ethĩ platform ya gũthoma maũndũ na ngahota kũrũgama mbere ya andũ ngaria? Ta rĩu kũrĩa mwena wa Olkalau, niĩ ndĩrahetwo gĩtuo gĩtagwo Huruma. Andũ a Karau nĩ moĩ kituo kĩa Huruma kiumaga mwaki, nĩkĩo gĩ taũni na nĩkĩo ghetto. Gĩkoragwo na registered voters 3457. Andũ arĩa maumĩrire gũikia kura marĩ andũ 2000. Andũ arĩa mathurire mũndũ wa kĩama gitũ kĩa DCP marĩ andũ 1800. Mũndũ wa UDA aheirwo kura 200. Niĩ nĩ ndĩrehokeirwo kituo kĩu na ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Ũrenda kuga ndacoka Huruma gũthiĩ kũhoya kura, aciari acio matigũthikĩrĩria? Nĩ tondũ nĩ maronire atĩa? Nĩ ndĩramateithĩrĩrie kũdeliver gĩtĩ kĩa mũndũ ũrĩa marendaga. Koguo kĩama gitũ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhe mbeũ njĩthĩ. Niĩ ndanairwo kituo na ngĩrwo, "Nyambura, thiĩ ũgethe kura," na nĩma nĩ ndadeliver. Rĩu nĩ ũkuona mũndũ ũngĩ kĩama kĩa independent no ũkũmũhe opportunity ta ĩyo. Nĩkĩo ndĩrahota nginya gũka gũikara handũ ta haha na ngahota gũkĩarĩria andũ akwa Kaimbaga. Koguo mũndũ arore kĩama kĩrĩa kĩramũhe opportunity. Ona ĩ mũyuthi, ona wĩna manifesto, nĩ wega kwĩnjia raini na kĩama, nĩ tondũ bado ona no gũgĩthiĩ gũgĩthiĩ to the worst, ũgwe gĩtĩ kĩama kĩrĩa ũgũkorwo rĩ, angĩkorwo nĩ gĩkoya thirikari, ũguo nĩ kuga nĩ ũgakorwo thirikari-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũkona kamweke ga gũka kũrũgama gĩtĩ, nĩ tondũ ndũnakorwo wĩ nja wa thirikari. Bwana Gatimo, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, andũ ethĩ nĩ marauga mũno nĩ mathomete, na nĩ ma, nĩ amu gĩthomo andũ gĩkĩringithania matukũ ma tene gwa thaa ici. Gĩthomo gĩkĩ gĩkũmũteithia atĩa gĩthurano-inĩ twerekeire? Thengiũ bwana Gĩtonga. Mwena wa gĩthomo rĩ, kwĩragwo kĩrimũ kĩega no kĩa iria, na ithuĩ nĩ tũnyitĩte itemi harĩ gũthomithia nginya ũcio ũcio wĩ mũciĩ. Nĩho ũraigua hena nginya maũndũ ma civic education. Nĩ tũgoka tũgathomithia mũikia wa kura, tũgathomithia andũ aya. Nĩ tũraingĩra nginya thoko-inĩ. Rĩu harĩa Karatina he endia thoko hau, nĩ tũthiaga hau tũkamathomithia maũndũ ma nginya katiba. He mũrata wakwa wĩtagwo Ghost, na nĩ arehire, nĩ atũreheire kanyamũ, gabuku kanini karetwo Katiba Made Familiar. Na katiba ĩno rĩ, ndũĩ katiba ti andũ aingĩ mamĩthomaga, na tũkahota nginya kũmĩtaũra kũrĩ aciari aya, tũkamonia mũjumbe waku rĩ abatiĩ gũgwĩkĩra atĩa, tabara tabara fulani rĩ, ĩno nĩ ĩingĩrĩte ũũ, nĩ yaũ, nĩ ya national government kana nĩ ya county kana nĩ yaũ, maũndũ ta macio. Oho rĩ, nĩ ngwĩrire ndĩ mwena-inĩ wa gĩthomo, nĩ tũraingĩra nginya tũmatũra-inĩ tũkageria kwarĩria ayuthi, tondũ ayuthi nĩ marathiĩ magĩkua ngoro. Ũkona nginya mũyuthi nĩ aikara mĩaka nginya ta 3 atarĩ ona wĩra, nĩ athomire na akĩrĩkia, hena mathirĩ namo ma HELB abatiĩ kũrĩha. Bwana Gĩtonga, reke ngwĩre, okorwo he kaũndũ kahinyĩrĩirie andũ nĩ marũni maya ma HELB. Nĩ ũrona he mũndũ arĩha nginya mirioni 4 ena rũni na njoherera ya rũni ĩyo, rũni rũu. Koguo anake aya makorĩra nginya ndawa-inĩ. Ithuĩ he cukuru ĩ harĩa Karatina ĩtagwo Mamlok Academy Karatina. Nĩ tũrathiĩ matũra-inĩ tũkarĩria ciana, tũkageria gũci engage nginya tũ program ta tũu ũrona tũgĩka twa tuition mashinani kana masomo mashinani, no kũgeria kũnyita mwana ũyũ aume maũndũ-inĩ marĩa, tondũ rĩu nĩ ũrona ciana nginya hĩndĩ ĩno ya maandamano ciana nĩ ciumĩraga, na ngaigua ndĩ mũmaku mũno ndĩ mwarimũ, ngaigua ndĩ mũmaku mũno tondũ twana tũtũ nĩ tũraumĩra na tũkona maũndũ marĩa marekwo. Koguo mwana ũyũ ona acoka cukuru harĩa rĩ, meciria make marĩ o kũrĩa. Koguo tũkageria kũnyita ciana ici nginya me mũciĩ, tũkageria kũmanyitĩrĩra. He kaũndũ kangĩ bwana Gĩtonga twĩkaga, he online learning. Online learning nĩ harĩa ngakwĩra kwĩna ka app kena mathomo, mwana ũyũ akahota gũthomera hau ona to nginya oke cukuru. Mwana witũ ũrĩa ũrĩ Nairobi athomagĩra o hau platform-inĩ, nĩ akũingĩra YouTube harĩa akahota gũthomera hau, tondũ tũrageria kũnyita ciana ici ciĩ mũciĩ. Aciari mena guoya mũingĩ tondũ maũndũ marĩa mekuo rĩ nĩ maũndũ maingĩ. Koguo ngona tũ program tũtũ nĩ twega, tũkageria kũnyita ciana ici. Kaũndũ kangĩ, ayuthi nĩ ndĩrona nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno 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 mwena wa mawĩra. Nĩ tũgeragia kũmarĩria, tũkageria nginya kũmahe mawĩra marĩa tũngĩhota, na kaũndũ gaka nĩ kageretie kũgucĩrĩria ayuthi meherere maũndũ ma ndawa, tondũ mũyuthi waingĩra ndawa-inĩ kũmũkũra hau Gĩtonga nĩ kaũndũ karitũ na nĩ kaũndũ karahũthĩra mbeca nyingĩ. Koguo hau nĩho tũrĩ. Bwana Njoroge, kaũndũ kegiĩ kau Nyambura akorwo ahutĩrĩria 2024, ayuthi maugaga o matirenda mĩthingi ya ũkabira, ona matirĩ na atongoria, no rĩu gwa thaa ici tũrona aingĩ anyu mũcuhĩrĩire tũbuti twa ciama. Kaĩ mũtareĩtĩkia inyuĩ enyewe? Gĩtonga wa mbũi, mũtĩ ona ũngĩtua kũũhamba ũrutagia harĩa thĩ, ndũrutagia na igũrũ. Na mbeũ njĩthĩ ũguo mekĩte, niĩ ndĩmatongoretie, ndĩ ũmwe wao, tondũ nĩ ngũrire ndĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. No nginya ũngĩenda gũthondeka ũndũ waku wambe ũthome kuma handũ fulani. Ta rĩu ũngĩtua kũũria wĩra ona umĩte university, ũthiaga ũkorio nĩ ũrĩa weka attachment, experience yaku ĩhana atĩa. Ũguo nĩ ũndũ wa bata mũno andũ acio kũingĩra thĩinĩ wa ciama icio ciĩkuo, to kũu nĩkuo mangĩhota kwamba kũgĩra experience ya kũmenya kĩama rĩ nĩ kĩega, mũndũ nĩ atwaranaga nakĩo hana, no nĩ ũthiaga ũgabokonyerwo hana, ũkagĩa na ka experience. Rĩu ndĩronire mwanake ũretagwo Karĩiri ũrarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa PNU, ũcio ũrarĩ na kura 28, augire we ona to nĩ onaga ahota gũkaga gũtorania, no tondũ nĩ arenda ambe agĩe that exposure, akamba akaingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩ hau kĩ hĩndĩ ĩyo. Na ũguo nĩguo mũtongoria mũgĩ ekaga, ũkaingĩra thĩinĩ wa kĩama ta rĩu kĩu kĩratongorio na Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ kĩega mũno tondũ niĩ ndĩrakena nginya tondũ ta rĩu nomination ĩrĩa yekirwo thĩinĩ wa kĩama kĩu, nginya niĩ ngĩgĩa confidence thĩinĩ wa Ol Kalou, mũndũ ũrĩa wonekaga atarĩ na hinya no arĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ tondũ nĩ marĩ nake thĩinĩ wa gĩthurano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩwe watuĩkire mũhotani ona ũkĩragwo atĩ nĩ kũiywo kĩirwo. Niĩ ndarĩ kuo nomination igĩkwo, na oma Rigathĩ wa Gachagua nĩ abangĩte nomination ĩyo wega ya kĩama kĩa DCP. Ũguo twĩna ũma ona 2027 arĩa othe magakorwo thĩinĩ wa kĩama kĩu ndĩ kĩa DCP, niĩ nĩ njũĩ nĩ makaheo free and fair nomination. Na nĩ ndĩrona kũrĩ andũ maraeneza tũ propaganda tũingĩ atĩ hĩ nĩ mũgetio mirioni 2, hĩ nĩ mũgetio mirioni, hĩ nĩ mũgetio. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP tondũ nĩ njũĩ niĩ Rigathĩ wa Gachagua ena bata na kũrera mbeũ njĩthĩ. Ũngĩrora atongoria arĩa othe aratwarana nao thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, ũrore akorwo nĩ Karũngo wa Thang'wa, Gaceri, akorwo nĩ Njũnyũtũ, andũ acio ti andũ akũrũ, othe nĩ ũrona nĩ andũ ethĩ. Na Rigathĩ wa Gachagua nĩ amuĩte nĩ egũtigĩrĩra bũrũri ũyũ akĩehera thĩinĩ wa ũtongoria nĩ agakorwo arerete andũ ega na andũ mangĩhota gũtwara bũrũri na mbere. Wa kerĩ, SG ũrĩa twĩ nake thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩ wa mĩaka 34, etagwo John Methu, senator wakwa wa Nyandarua. Niĩ ndĩna ũma ũrĩa twekire senator witũ John Methu ndangĩtĩkĩra mũyuthi ona ũmwe akorĩra, tondũ no tũte ayuthi aingĩ mũno na andũ ega mũno mangĩhota kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ na mangĩhota gũteithia andũ aitũ tũrorete gacĩra kĩu gakuga no nĩ kũraheanwo mbeca. Na ũguo kũrekirwo thĩinĩ wa nomination cia DCP, nĩ ingĩhoya mathiĩ na mbere kũnyitĩrĩra andũ ethĩ ũguo, na nĩ njũĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkũũtwara kũnene nĩgetha tũcenjie. Hihi nĩ kuga kwa mũhiano kũngĩthiĩ nĩ wahotwo ithurano-inĩ cia wamũrani kana nĩ werwo tigiti ũreke tũhe Nyambura we ikara, nĩ kuga we ndũngĩhota kwĩrũgamia na kĩama kĩngĩ kana wĩrũgamie wĩ ta mũndũ kĩũmbe? No wĩrũgamie ta mũndũ kĩũmbe, no ũririkane nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ abataraga thutha ũcio, tondũ ona ũngĩrora andũ aingĩ arĩa ta rĩu mathurĩtwo na kĩama matarĩ na ciama ta Kũrũria athurĩtwo independent, no ũmũthĩ ũyũ akoragwo thĩinĩ wa akoragwo akĩruta wĩra na kĩama kĩa UDA. Ũguo kĩama gĩkĩ no ũgagĩbatara. Na kerĩ rĩ, ta rĩu niĩ akorwo nĩ ngabauru kũingĩra thĩinĩ wa county assembly ya Nyandarua, kĩama kĩrĩa kĩna majority thĩinĩ wa bunge ĩyo nĩ kĩheagwo slots cia atongoria kana chairman. Kwĩ mawĩra mangĩ maingĩ mũno ũtangĩhota kũnengerwo kana kwĩhokerwo ũtarĩ thĩinĩ wa kĩama, tondũ ũtongoria mũingĩ wa county assembly nĩ ũthiaga ũhukĩtwo thĩinĩ wa ciama, nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩna ũingĩ na kana nĩ kĩrĩkũ kĩna arĩa anini. Ũguo he bata kwĩyohithania na kĩama. Kerĩ, all political parties nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo vision, nĩ irĩ manifesto. Ũguo ũgagĩire ũrore kĩama kĩrĩa kĩratwarana na ũrĩa we ũngĩenda. Kũrũgama wĩ ika nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Niĩ nĩ ndarũgamĩte the independent candidate last time ndagwa nomination, na nĩ ngũkwĩra gĩtonga nĩ wĩra mũritũ. Ũguo he bata mũndũ nĩ ambe aingĩre thĩinĩ wa kĩama. No ũrũgame wĩ independent, yes, no nĩ ũgũkorwo ũkĩritũhĩrwo kũrĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩritũhĩrwo wĩ thĩinĩ wa kĩama. Nyambura, ta njĩra atĩrĩrĩ, ciama ici tũrauga atĩ no nginya ũkorwo wĩ nacio, tũkauga kũrĩ iria irakĩrĩa kĩrĩma-inĩ na icigo ingĩ, gũkũ tikuo gũkwĩhitha ithayo? Gũcokie o harĩa ngwĩrire, gĩtonga, aciari aitũ arĩa twĩ nao thaa ici na nĩo maraikia kura nĩ andũ me very woke, nĩ maramenya, nĩ marathoma makamenya mũndũ ũyũ nĩ tũmũhete kanya nĩ atũrutĩire wĩra kana ndatũrutĩire, na mamekĩrĩte karũri ta kagogo, makamenya atĩ ng'ania ona aingĩra kĩama kĩrĩkũ ona ehithe. Ona oke ahũrĩrwo irebe haha, tũtingĩmũthura, tondũ mũndũ ũyũ nĩ tũmũhete kanya ga gũtũrutĩra wĩra, no athiĩ kũrĩa mĩaka 4 hatirĩ wĩra atũrutĩra. Koguo ona andũ magĩũkaga kĩama-inĩ, nĩ wega mũndũ acoke kũrĩ andũ arĩa ahoire kura, athiĩ arore kana nĩ amarutĩire wĩra, na amenye ũrĩa egũcoka kwaranĩria na andũ, tondũ tugire atĩrĩrĩ kuma kĩambĩrĩria, mũikia wa kura nĩwe ithe tu agagĩthiĩ harĩa irebe-inĩ gũkũhũrĩra, agĩthiĩ irebe-inĩ gũkũhũrĩra kura angĩkorwo hatirĩ wĩra ũmũrutĩire. Koguo ona andũ makĩhithaga kĩama-inĩ rĩ, nĩ wega andũ mafocus na wĩra ũrĩa mahetwo nĩ mũingĩ, na nĩ wega andũ arĩa maikarĩire itĩ makorwo makĩmenya atĩ ithuĩ twĩ gũkũ nja tũretha itĩ tũtarĩ athure, nĩ tũrahota kũmenya wĩra ũrĩa, ta rĩu wodi yakwa niĩ ndĩramenya kwĩ mawĩra matarutĩtwo. Koguo niĩ ona ndirĩ na thĩna na MCA wakwa kũgeria gũka kũingĩra DCP, nĩ tondũ nĩndĩramenya he kĩrĩa, hena message ndĩnayo ya gũthiĩ kwĩra mũingĩ, na bado mũingĩ ona actually ona he maũndũ mangĩ tiwe ũkoragwo ũkĩra mũingĩ, mũingĩ nĩguo ũrakwĩra twaheire ng'ania na ng'ania gĩtĩ, no hatirĩ wĩra atũrutĩire, na nĩkĩo tũrenda ũke ũtũteithie. Ũguo niĩ ndirĩ na thĩna na andũ arĩa maraingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP, nĩ tondũ nĩndĩramenya atĩ ũhoro ũrĩa Karau ĩratũbundithirie nĩ atĩ ona mũndũ ahũrĩrwo ndebe, ona kũheanwo mbeca cihana atĩa, angĩkorwo mũikia wa kura nĩ amuĩte, tiwe agathura, tiwe agathura. Ũguo nĩ kuga hihi na nganja nini ona no ũrũgame na kĩama kĩu kĩa DCP kwa mũhiano no ũhotwo? Yes, it is very possible, tondũ nĩ mabiũ andũ arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa DCP ti kuga atĩ othe nĩo magathurwo. Twambe tũcoke harĩa mũikia wa kura nĩwe ũgatũthutũkania mũthenya wa nomination, amenye atĩ kairĩtu gaka karetwo Nyambura karamũhoya kura nĩ tondũ nĩ kamwĩrĩire ũũ na ũũ, na bado he ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu na aikia a kura nĩ maramenya atĩ nĩ twamũheire kura nĩ ma e kĩama-inĩ kĩa DCP, no ndegũthurwo nĩ tondũ ndekĩte ũũ na ũũ na ũũ. Kaũndũ kangĩ ndaririkana, bwana Gĩtonga, tukiaria ũhoro wa kĩama kĩa DCP, tukiaria ũhoro wa mũtongoria witũ wa kĩama wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ amwe aitũ arĩa tũrũgamĩte itĩ, mũndũ ti kaingĩ mũno mũndũ endaga gũthiĩ handũ ũramenya atĩ nĩ ũkagũa. Ndingĩingĩra kĩama ndĩramenya Karau kĩraheirwo kura 28. Mũtongoria witũ wa kĩama kĩa DCP nĩ atuonetie na ciĩko atĩ wĩra ũrĩa ararutĩire gĩtĩ kĩu gĩa Karau nĩ araderivire, na araderivire na margin ya 86%. Koguo ũkĩũria ũhoro wa kĩama, ona nĩ ndĩrarora ngamenya atĩ ndarũgama na kĩama kĩa DCP rĩ, nĩ ndĩramenya gĩkĩ nĩ kĩama mũingĩ wĩna trust nakĩo, na ĩkorwo ndũrarĩ na trust na kĩama kĩa DCP rĩ, korwo andũ maroraga mbeca, korwo andũ maroraga ĩ ũhoti wa kĩmũhuko, kĩama kĩa DCP hatirĩ mbeca kĩrarĩ nakĩo, no andũ nĩ metĩkĩtie, na nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ athiĩte akĩerethagĩra andũ, nĩkĩo etagwo truthful man, na andũ magathiĩ makaiyũkia ũrĩa aramera, na nĩkĩo tũrera mbeũ njĩthĩ nĩ wega ona ũkĩrũgama na kĩama ũkarora kĩama kĩrĩa kĩngĩkũhũthĩria wĩra ũgĩthiĩ ground. Ona gwitũ ground ya Kaimbaga ũrathiĩ ũkorio, ũkorio angĩkorwo rĩu thiĩte ground to ũmũthĩ ũguo njĩkĩrĩte thuti, wathiĩ ũkorio na ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ, ona ũtahoete kura ũramba ũkorio ũrũgamĩte na kĩama kĩrĩkũ. Maigua nĩ DCP rĩu magagũthikĩrĩria, maigua wĩ wa kĩama kĩngĩ hau nĩ hararitũha. Alright, no tũgũcoka ningĩ tũranie atĩ nĩ tũuga aikia a kura nĩ meharĩirie ũtongoria wa andũ ethĩ. Maigua Nyambura arauga kũrĩa Kaimbaga waingĩra maramba gũkũria ũrarũgama na kĩama kĩrĩkũ. Hihi kaũndũ gaka ga gũthura ciama handũ ha mũndũ hau naho atĩa? No twacokereria nĩyo tũgũkorwo tũkĩhinyia ndeto ĩyo na makĩria. Gwa thaa ici twambe tũikĩrie o hanini, twathiĩ kũraya tũracokereria. Nĩ ũrathumbũrwo nĩ ruo rwa joints, mũgongo ona kana arthritis, nĩ unĩkĩte handũ o hothe na no ũbatare gũthĩnjwo, ndũkahĩtũkwo nĩ free orthopedic medical camp kũrĩa St Peter and Ann Hospital Rwaka, Jumamothi ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wone mũtaaramu wa mahĩndĩ hatarĩ marĩhi na oho heo discount ya kũhũrwo mbica na ndawa. Hũra thimũ 0722 150 620. St Peter and Ann Hospital Ruaka. Your health, our mission. Skiza tu ya thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? No ũndũ mũhũthũ, ũkũhihinya star 811 star 383 hash. Na ũririkane Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mũndũ wa kawaida niĩ nawe tũhutagia ũthiũ witũ maita 23 ithaa rĩmwe. Ĩ hihi nĩ ũĩ thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ ona gũkĩra kĩoro? Niĩ ndiũĩ, ona ndirĩ ndaigua. Na ĩ hihi nĩ ũĩ o wakoma ũtukũ mathaa 2 ũkoragwo thĩ ĩngĩ iroto-inĩ? I don't know that. O kĩndũ gĩothe tuonaga na maitho ona kana tũgagĩciria nĩ gĩkoragwo na rũgano rũrikariku, na nĩkĩo gũkũ kwa Ĩ hihi nĩ ũĩ tũrĩkũmenyithagia, tũgakũnora, tũgakũiga wĩ mbere. Nyitanagĩra na niĩ Winnie Kimani wa Mũngai o mũthenya wa Juma mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya Ĩ hihi nĩ ũĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kĩeha na ihoru kũgũmĩra bamĩrĩ na arata andũ 9 arĩa makuire mũtino-inĩ mũrũbara. KWS kwambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩoragire njogu 16 cia ngana njaũ rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli. Unaambiwa umeenda kufanya mambo mabaya huko mtoni na umelala huko ukingojea maji, tukingojea maji. Sasa hii shida gani? Na tuko na wakubwa wa hii area. Na ikari Machakos gũcanga na mbeca cia kwĩyethera maĩ kũrũmĩrĩra mĩtangĩko. Twacokererio rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Rĩrĩ nĩrĩo ikereka rĩa mũthia ya tabarĩra ĩno ya uge waku, tũgĩthiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga hihi maũndũ marĩa andũ ethĩ marakorwo magĩtanya gũgeka mwaka ũkĩte angĩkorwo nĩ maragĩthurwo iturwa-inĩ itiganĩte makĩria iria marakorwo magĩetha. Na ngĩũka harĩ Bwana Gatimu, tũranie ũhoro wĩgiĩ kwa mũhiano nĩ maũndũ marĩkũ maya mũratanya gũcenjia? Thengiũ Bwana Gitonga. Maũndũ ma gũcenjia nĩ maingĩ tondũ iria twĩtaga gaps harĩ thirikari ĩno nĩ nyingĩ mũno. Wa mbere maũndũ ta ma SHA nĩ maũndũ matetetie andũ aingĩ mũno. Ũkona nĩ harakinya handũ nginya coverage ĩno ya kĩrĩa ya health ĩgeka atĩ ĩkarũgama nginya mũthenya mũgima. Ndirikana mũrimũ ndũrũgamaga. Mũrimũ ũyũ no ũrathing'ĩrĩria andũ, na andũ no marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Kaũndũ gaka reke ngwĩre, he kaũndũ thomete na thirikari ĩno. Tondũ kaũndũ ka mbere gekirwo nĩ gũcenjia coverage ĩno. Na coverage ĩno ndĩrahinyĩrĩria o mũndũ ũyũ wa thĩ. Ĩrahinyĩrĩria nginya ũrĩa. Tondũ yagĩtua ndĩraruta wĩra rĩ, ĩgũkaga kũruta wĩra harĩ othe. Kaũndũ kau kangĩ nĩ gĩthomo-inĩ. Gĩthomo-inĩ nĩ nyonete thenya nyingĩ mũno. Na ngona tũngĩhota CBC nĩ kamfumo gathaka mũno na kega mũno. Tondũ wa mbere nĩ gateithagĩrĩria nginya ciana kwĩrũgamia. No gatianyitirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu nginya ũngĩrora maũndũ ma funding, arimũ mũno mũno mwena wa public sector nĩ maraumia mũno. Na ingĩ macokete kũrĩra mwena wa private sector tondũ funding ya mwena ũrĩa wa public reke ngwĩre ti hathaka. Kau kangĩ nĩ mwena ũyũ wa sports. Maũndũ ma sports namo na mathako nĩ maũndũ anga andũ mariganĩirwo mũno. Na hau nĩho ndĩrenda tũngĩhota kuoya wathani ũyũ na tũingĩre iturwa-inĩ ici nginya harĩa mbunge-inĩ, no tũhote gũcenjia. Tondũ wa mbere mathako ta rĩu curriculum-inĩ ĩno twĩnayo rĩ, hena kaũndũ karetwo arts and sports. Na kwatuĩka hena arts and sports rĩ, kũramaanisha nĩ tũrabatara macukuru marĩa marerũgamia single handedly mararũgamĩrĩra maũndũ maya ma arts and sports. No rĩu harĩa tũrĩ rĩ, macukuru marathomithia ciothe nĩ ũrakora nginya hena cukuru irathomithia ciothe. Wa mbere cukuru ĩno ndĩrĩ iwanja, ndĩrĩ iharo, mwana ũyũ nĩ arathoma sports, koguo mwana ũyũ athomaga o theory. Arimũ nao mwena ũcio rĩ, nao matirakorwo na retooling session ici. Rĩu mwena wa private sector nĩ hakoragwo he hegega hanini, tondũ mwarimũ ũyũ nĩ arongererwo wathi, tondũ tugaga wathi wathira rĩ, wongagĩrĩrwo ũngĩ. Mwena ũyũ wa private sector, ta harĩa ndĩ thaa ici rĩ, mwena wa Mamlok rĩ, arimũ aitũ nĩ tũmatwaraga to training sessions, mwarimũ ũyũ agathomithio o ũrĩa maũndũ maracenjia. No mwarimũ ũyũ wĩ mwena wa public sector rĩ, mwarimũ ũyũ nĩ aumiaga mũno, tondũ no nĩ ũrakora arimũ aya no merĩhĩire. Na reke ngwĩre gĩtonga, kwĩrĩhĩra session ici nĩ irĩ goro mũno. Koguo tũkona tũmaũndũ tũtũ tũngĩhota gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ, tondũ thaa ici ndĩrona tũreka thirikari ĩno harĩa tũrĩ, tũreka maũndũ haphazardly. Maũndũ mamwe nginya matirĩ katiba-inĩ no nĩ marekwo. Ngona tũngĩhota gũcenjia tũũndũ tũtũ rĩ, tũbuate katiba, tondũ katiba, reke ngwĩre, yarĩ katiba yarĩ nyandĩke wega na yarĩ thondeke wega, no rĩu hakinyĩte handũ tũragarara nginya katiba ĩyo. Nĩ ta Bibilia itũ ya bũrũri, no nĩ tũramĩagarara, tũgathiũrũrũka, tũgeka maũndũ o ũrĩa tũkwenda. Koguo tũngĩoya iturwa ici, nĩ njũĩ nĩ tũgũcenjia maũndũ macio na bũrũri wagĩrĩre. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ ethĩ nĩo aingĩ bũrũri-inĩ, no tũrona maita maingĩ mũgĩetha iturwa iria cirĩ hihi na mũgĩetha iturwa ici cirĩ gũkũ thĩ ta MCA, ta MP, no kũrĩa igũrũ mũtiretha hau nĩkĩ na mũkĩrĩ na ũingĩ? Ngwĩrire gĩtonga, mũtĩ ndwambagia kũhambwo na kuma na igũrũ, mũtĩ wambagia kũhambwo kuma na thĩ. Gũtirĩ hingo ũngĩruta mũndũ kũrĩa cukuru ũthiĩ ũmũigĩte gĩtĩ gĩa president. No nginya mũndũ ũcio ambe agĩe no na twĩtaga uzoefu wa kũruta wĩra, wambe ũgĩe na exposure, nĩgetha ningĩ ndũgakinya harĩa ũtuĩke very excited wambĩrĩrie gwĩka maũndũ ũrĩa ũgwĩciria. Ũguo o ũguo tũthiĩte ikinya gwa ikinya nĩ kĩhoto na nĩ wega mũno, tondũ nakuo kũrĩa igũrũ rĩ, twĩna atongoria mekuo mena ũigĩrĩrĩki mangĩhota gũtũnyitĩrĩra matũtware mbere. Ũngĩrora ta rĩu thĩinĩ wa United Opposition, twĩna mũthuri ũcio wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mũndũ wonangĩte tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Twĩna mũthuri wĩtagwo Kalonzo wa Musyoka, nĩ mũndũ wanakorwo thĩinĩ wa ũtongoria, ta rĩu arĩ deputy wa Kibaki. Andũ acio nĩ athuri akindĩrĩku, no na Sifuna onake twamũrora tũkona onake hau athiĩ athiĩte na akaingaingĩra wabici icio rĩ, onake hau ũguo nĩ hega. Ithuĩ tũrona hau hena andũ ega na iganu, tondũ ndũngĩrutwo na kũrĩa thutha ũrehwo harĩa mbere ũkwamba gũtukanĩrwo kamũira ũnyite raini rĩ, gũkorwo nĩ twathũkia maũndũ maingĩ. Ũguo acio twĩnao ithuĩ ta United Opposition, ngona marĩ athuri mangĩhota gũtũtwarithia mbere wega, na ithuĩ na gũkũ rungu twambĩrĩrie gũkinya makinya kahora kahora kahora. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, o magĩũka kwehera rĩ, o rĩrĩ nĩ marerete andũ angĩ mena ũhoti wa gũka kũingĩra thĩinĩ wa itĩ icio na marute wĩra. Hau igũrũ rĩ, gĩturwa kĩu gĩa president, hihi mwĩ ta andũ ethĩ nũ mũranyita mbaru? Thĩinĩ wa United Opposition tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ acio nĩ maikare thĩ, na nĩ ndĩraiguire ũru mũno ndona Matiang'i atũmĩte thigari ciake ihũre mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na ugaga wega mũthenya barigici atekwĩhitha we nĩ erutĩte arũgame gĩtĩ gĩa president, no formula ĩrĩa ĩkahũthĩka angĩkorwo ndĩkamũbĩva, we nĩ agasupport ũrĩa ũkamũrwo na ngoro yothe. Ũguo ndĩrona mambĩrĩria kũrehe mbara mena Munya. Na reke hutie handũ, Gĩtonga wa Mbui, tondũ nĩ warehe ũndũ ũcio. Ũngĩka analysis ya kura iria ciaikirio 2022, Mũgĩkũyũ nĩwe waikirie kura iria ciarĩ kuo, 38% nĩ Mũgĩkũyũ waikirie. Namba 2 arĩ Wabaruhia na marĩ na 28%. Namba 3 marĩ Kalenjins na 18%. Namba 4 marĩ Ikamba na 9%, na acio angĩ tũngĩgweta nĩ Kisii na 6%. Ũguo ndageria kũrora ithabu rĩrĩ ũrĩa rĩikarĩte rĩ, tũngĩoya Agĩkũyũ arĩa marĩ na 38% na tuoe Ikamba marĩ na 9%, na tuoe Baruhia marĩ na almost 28%. Ithabu rĩu nĩ rĩrĩkĩte na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrendwo twĩke. Ũguo ningĩhoya principals aitũ nĩ matigane na mbara, tondũ ona andũ a mathikĩrĩria kũrĩa gĩcagi-inĩ marenda ũrũmwe, na ũrũmwe noguo ũngĩtũteithia kũingata William Samoei Ruto na kũmũruta thĩinĩ wa thirikari. Ũngĩrora ũrĩa gwathire thĩinĩ wa 1997, kwarũgamĩte Matiba, gũkarũgama Kĩbakĩ na gũkarũgama baba wa Raila Odinga, Oginga Odinga, na Moi. Moi amacindire na 1.9, no mangĩacokanĩirie kura ciao mangĩamũhũrĩte, mangĩamunanĩire maita merĩ. Kũndũ ũcio niĩ ngahoya Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire wega, arahoya JB Muturi acokanĩrie ciama ciothe cia Mount Kenya, maikare thĩ mambe maranĩrie, na hau nĩho tũrĩ. No nĩ ngwĩhoya tu o rĩngĩ maiguithanie na matige mũndũ gũkorwo atĩ akĩenda mũno gũkorwo nĩwe. Na Rigathĩ wa Gachagua niĩ ngĩmũigua harĩa niĩ ndĩmũiguĩte, akoretwo na ngoro theru na wendi wa rũrĩrĩ na wendi wa Kenya. Ũndũ ũcio metĩkĩre tũnyitanĩre thĩinĩ wa DCP, thĩinĩ wa Wiper, thĩinĩ wa ciama icio ciothe icokanĩrĩrio, no tũtige mbara. Ndũnanjĩra andũ ethĩ nũ mũrenda atuĩke president? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP ithuĩ tũrauga twĩna presidential candidate wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na ndingiuga ũngĩ, tondũ maikara thĩ na Sifuna, maikare thĩ na Kalonzo, maikare thĩ na Matiang'i, maikare thĩ na JB Muturi, maikare thĩ na Munya, maikare thĩ na Martha Karua na Wamarua, nĩ magatũrehera mũndũ ũmwe ũrĩa megũtwĩra nĩ ũyũ, na ithuĩ ithuothe tũgakorwo tũmumĩte thutha hau, tondũ interest citũ ta andũ ethĩ nĩ tũĩ nĩ itĩkĩirwo kĩa thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa DCP. Okay. Nyambura, o kaũndũ kau, inyuĩ mwĩta andũ ethĩ, kũrĩ block, kũrĩ voting block ĩtagwo andũ ethĩ, kana hihi we ũrĩ ta Nyambura ũrĩ Mũgĩkũyũ ũgaikia kura ũrĩ ta Mũgĩkũyũ, kana ũgaikia kura ũrĩ ta mũndũ mwĩthĩ? Thengiũ mũno Gĩtonga. Niĩ ngwĩrire ndĩ member wa kĩama kĩa DCP. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndĩra subscribe kĩrĩa mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua arauga. Na kwa thaa ici presidential candidate wakwa nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Mangĩgathiĩ hau mbere maikare thĩ na the principals a United Opposition maiguithanie, agoka atwĩre twĩ ta mbeũ njĩthĩ arĩa masubscribĩte kĩama-inĩ gĩake kĩa DCP, nĩ twarĩkanĩra, flag bearer nĩ ng'ania, ithuĩ tũgasupport mũndũ ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua akauga. Na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũhimiza atĩrĩrĩ, handũ ha mbara ciothe irathiĩ na mbere thĩinĩ wa United Opposition, handũ ha andũ marũe rĩ, mũndũ okĩre eyohore ake kĩama gĩake, nĩ tondũ harĩa magĩthiĩ gũikara thĩ gũcira rĩ, mũndũ agathiĩ na numbers iria akoretwo agĩcokanĩrĩria. Matiang'i agathiĩ na numbers ciake, okorwo nĩ Munya agathiĩ na numbers ciake. Andũ nĩ matige haro, tondũ haro icio nĩcio cingĩtũma tũcoke haha tũracokirio nĩ William Samoei Ruto, haha nginya harakinyire Rigathĩ wa Gachagua ararutwo thirikari-inĩ. Mambe mamenye ũũ, ũrũmwe witũ ta kĩrĩma nĩguo hinya witũ, na niĩ ndĩ mũyuthi wa kĩrĩma, niĩ ndĩranyitanĩra nao, na nĩkĩo ndĩhandĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, na nĩkĩo ndĩna jeshi ĩ thutha wakwa. Bado ndĩrathiĩ na mbere na kũhimiza mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kĩama-inĩ gitũ, nĩ tondũ ithuĩ kura citũ, ndikuga ndĩ mũndũ wa kĩrĩma, kura citũ cia andũ a DCP tũgacitĩrĩra harĩa mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua akauga. Ndĩraigua ndanyotoka, tondũ nĩ kũrĩ voting block ĩtagwo yuthi, kana o mũndũ agaikia kura kũringana na rũrĩrĩ rwake? I wouldn't say rũrĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ me kĩama-inĩ kĩa DCP matarĩ Agĩkũyũ. Ta rĩu former SG witũ Hezron Obanga ti Mũgĩkũyũ, ena mbeũ njĩthĩ me thutha wake mamũiguaga, magaikia kura cia kĩama kĩa DCP. Na ithuĩ United Opposition, nĩkĩo araigua mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua agĩtinda agĩcokera andũ nĩ manyitane, nĩgetha tũngĩkauga nĩ mũndũ ũmwe rĩ, tũtikarora atĩ mũndũ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ kana tikĩ. Mangĩkaigua magasupport Sifuna. Of course magakorwo marorete numbers iria Sifuna agoka nacio thĩinĩ wa metha ĩyo, na nĩkĩo ũrona andũ amwe magĩtigĩra, tondũ nĩ maramenya nĩ marenda gũkoma na nĩ marenda ma-recognize-wo. Koguo reke twambe tũtige kũrora atĩ mũndũ nĩ mũgĩkũyũ. Niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, na tondũ show ĩno ĩtagwo Uge Waku, ũcio nĩ mũrũgamo wakwa, ũcio nĩ uge wakwa. Aya, ũragũtuĩka ndinanyotoka wega, no reke nyambe njũke harĩ Bwana Gatimu. Bwana Gatimu, kwa thaa ici tũkĩrĩ na twĩna itaro 8 cia bũrũri. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, no tuongerere kĩngĩ gĩa kenda, tuge kura ici nĩ ayuthi aya magaikia meta ayuthi, no ti ũhoro wĩgiĩ ndũrĩrĩ ciao na kũrĩa maumĩte? Kĩnjuge, Bwana Gĩtonga, no kĩrimũ kĩhaicaga mũtĩ na iratũ. Agenda itũ nene rĩ, nĩ kwamba kweheria mũndũ ũmwe. Rĩu nĩrĩo itanya ritũ ithuothe, na twĩ opposition rĩ, itanya ritũ inene nĩ kuona bũrũri nĩ wagĩa na ĩkweheria nduma. Twenda kũingata nduma na bũrũri ũcangarare. Koguo itanya ritũ nĩ kũrehe gũka hamwe. Koguo gwatũrania rĩ, ndirona ta harĩ hega ona hanini. Koguo itanya ritũ nĩ tũke hamwe, tũingate nduma na tũgĩe ũtheri. Ĩĩ. Ũkiuga kũingata nduma, ũrauga atĩa? Kũingata nduma rĩ, nĩ kuga bũrũri ũgĩe na ũtheri, ĩ maũndũ nginya mathiĩ mahote gũthiĩ wega na mbere, tondũ maũndũ kwa ndagĩka ĩno nĩ marũgamu na gũtirĩ mũndũ ũtaracaya o harĩa arĩ, o ng'ongo na ng'ongo, o mũndũ nĩ aracaya. No mũrenda kũingata? Reke tuge bad governance. Ngũhũthĩra gĩthũngũ njuge bad governance nĩyo tũrenda kũingata. Na gũcokia thutha hanini, harĩ handũ twarĩ na mũgathe kana mũtigairĩ Kĩbakĩ. Hĩndĩ ya Gĩbakĩ nĩ ndonaga maũndũ na gũtirĩ gũtiarĩ inegene rĩrĩ rĩingĩ, tondũ inegene rĩingĩ rĩonanagia he kaũndũ gatarathiĩ wega, he kaũndũ karathiĩ ũrĩa gatabatiĩ gũthiĩ. Na kĩroko ngĩũka haha, Bwana Gĩtonga rĩ, ndĩmũhe karũgano kanini rĩ, he handũ ngereire na ndakora handũ ha gũtogaga. Nĩ itũra ritũ o harĩa mwena wa Grand Kago, kũu nĩ Mathĩra, Karatina, na handũ hau nĩ ha gũtogaga na ndona ta hangĩkorwo na mwaki. Koguo ndarũgama kando na ndathiĩ gũcũthĩrĩria, na rĩrĩa nyingĩrire ndakora nĩ handũ ha gũthegeaga mwaki, na kumbe ndogo ĩno nĩ ya muto kana matirĩci ĩkũhĩaga. No ndaingĩra na ndang'ang'ana mũno kũingĩra rĩ, nĩ ngorire twana twĩrĩ, kamwe nĩko gagũkĩrĩte, kau kanene kauma toro na twakĩma kĩmaruta. No ndageria gũthikĩrĩria arĩa mauma hakuhĩ rĩ, majirani rĩ, manjĩra mũciari enja gwetha ũboco kana gwetha gĩa kũrĩa, na kaũndũ kau ndoka ngĩgeciragia, ngona o mũndũ o mũndũ kana andũ aingĩ mũno nĩ marakorwo makĩgerera maũndũ maritũ. Na maũndũ maya maritũ rĩ, ngacoka o harĩa ngauga ũtongoria ũyũ mũru rĩ, nĩguo tũingĩrĩtie mũtondo-inĩ ũyũ. Right. Mathaa matirĩ mwena witũ, ngwenda ugĩre mwĩroreri ũhoro tũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Thengiũ, Bwana Gĩtonga. Mwĩroreri, ngacokia ngatho nyingĩ mũno na ngauga tũthiĩ na mbere na kũhĩgania, tũthiĩ na mbere na kũhĩgania. Na ciĩgiĩ gĩthomo, ũngĩenda gũtũria kĩũria gĩothe kana kũnjũria kĩũria gĩothe, nĩ tũgũcemania harĩa page-inĩ itũ ya Mamlok Academy kana Gatimu, tũhĩganie ciĩgiĩ ũteti, tũhĩganie na ithuothe, tũthiĩ na mbere wega. Right, nyambura, ciugo ciaku cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno mwĩroreri, na narrow down to mwĩroreri wa Kaimbaga, tondũ nĩwe ũgũkĩndũmĩte haha. Ndĩmũririkanie atĩ ndoka ground o ũrĩa ndĩmwĩraga, mawĩra makwa ma MCA matatũ, ũmwe nĩ gũthondeka mawatho, kũbuatĩrĩra na kũrũgamĩrĩra ndĩ mbunge ya kaunti ya Nyandarua, na wa mũico kũbuatĩrĩra mbeca Cia Kaimbaga ũrĩa cigakorwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa budget ya kaunti. Niĩ no ndĩmwĩhoe njoe kanya gaka ndĩmũhoe kura cia gĩtĩ kĩa MCA wa Kaimbaga na ndĩmũririkanie o rĩngĩ ndĩmwĩraga mũngĩkahe kura niĩ nĩngamũtungatĩra na ndikauma wodi-inĩ ya Kaimbaga na ndĩmũririkanie atĩ maũndũ maitũ ma Kaimbaga mangĩgathũka no anga ngorirwo ndĩ thabarĩ na ingĩgakorwo ndĩ bafu ndĩmeraga kaingĩ na kaingĩ ngauma na thabuni. Thengiũ mũno. Na ndikwenda mauge mathũke tondũ mwerekeri aranjĩra tũikirie sekondi tu 10 ciugo ciaku cia mũico. Thengiũ mũno. Niĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ station ya Inoro nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka, na njoke njokerie aikari othe a Kanjuĩrĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri ũrĩa nyonete tũkĩnyitanĩra nao. Na kanda ĩ harĩa ũnjĩtĩkĩrie tu ndĩmagwete me harĩa Tumaini Amdo, kamwana ke harĩa Ngorika getagwo Samuel Gacanjo, karanjia ndĩkawicĩre kĩgeranio kĩega gĩa 2026 KCSE nĩgetha kaigue wega. Njuge niĩ nani no ngũka ndĩmũhoe wĩra wa MCA na nĩ mũĩ ũrĩa tũtwarithanĩtie kuma gĩthurano kĩu kĩngĩ no tũrutaga wĩra na Januari mũnjĩtĩkĩrie na mũkahe ciana ingĩ 10 nĩgetha tũtware St Cecilia tũthiĩ na mbere na kũhe mbeũ njĩthĩ kothi nĩgetha mahote kwĩrutĩra wĩra. Amwe amũrathime na amwĩke wega. Ndĩ njĩra nĩ ngũka nĩgetha tuonane nĩgetha tũcire ũhoro wa 2027. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho mũno makĩria na nĩ mwagĩthio nĩ mwecimi wa Manucho ũmũthĩ nĩ ena igongona rĩa kũhumbwo thayũ ngoga kana thũmbĩ kũrĩa mwena wao Mũgoiri na nĩ njũĩ nĩ gũkĩnyitanĩra nao mathaa make. Hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũtambũrũko witũ wa uge waku. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na kũrĩa arĩa othe makinyanĩria ũmemerekio gĩa na mĩaraho mĩega ĩrĩa kwanjĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi.